na wikono gukamenya ni hindi ya tafarira ya Kimuri no mbere ogure Kenya mbegu thomera rugano rwi haru igi horo wa atirire githurano kinene gitigarite thiko 92 tu niguo gitafanio atumia ni mambiririe gukungwira uhotani kumana na namba nene ya mieke iria maratambirio ya utongoria arume aingi aria marenda iturwa cia gavana mathurite atumia ta anini ao itua ria ritugiritio na njira nene rikirikana ni riguteithiria hari kuongerera namba ya atumia thirikari na gutuma mugambo wao ukorwo na uritu horo turaheo na marikito mohoro gwitwo Kate Muthoni. Namba ya atumia aria marahuranira iturwa nene niongererekete mwaka uyu ukiringithania na iria yandikithirio ithurano-ini cia mwaka wa 2013 na 2017 no na makiria meke ya atumia utongoria-ini yandanduritwo ni arume aria marenda iturwa cia gavana na magacagura atumia ta nini ao undu uria utheremete kaunti-ini nyingi. Kaunti-ini ya Murang'a ahuraniri giturwa kia gavana atatu mamurite atumia ta nini ao kuria muhuraniri wa giturwa kiu na tigiti wa kiama kia UDA Dagitari Irungu Kang'ata amurite Dagitari Winnie Mwangi na Kejamble Kamau wa tigiti wa kiama kia Jubilee akamura Dagitari Naomi Kagone guku nake Irungu Nyakera wa kiama gia Farmers Party akiamura Catherine Mugota munini wake. Nataka kuambia wakazi wa Murang'a kwanza niko tayari kwa sababu niko na baraka nimezipokea siku ya leo kutoka kwa wazazi wangu kutumikia watu wa Murang'a kama wamama, kuangalia mahitaji ya mama hasa ya wakaaji wote wa Murang'a. Tuko na shida kwa sababu hata hiyo mambo tunasema ni ya urithi ama ya succession. Watu wetu hakuna mtu anawajali kuwafundisha vile inafanywa ili waweze kufuatilia hiyo mambo ya urithi na succession. Kila mtu apate hatimiliki yake ya ardhi. Tasaidia hiyo mambo kwa sababu hiyo nimesomea. Kaunti-ini ya Nyeri uria urahuranira giturwa kia gavana na tigiti wa kiama kia The New Democrats Thuo Mathenge athurite Esther Maina ta munini wake. Muhuraniri wa giturwa kia gavana wa Machakos na tigiti wa kiama kia Jubilee Johnson Muthama nake athurite Faith Muli guku nake Lugazi Chai uria urahuranira giturwa kia gavana wa Kwale na tigiti wa kiama gia PA agithura Said Mwakalimu nake Professor Hamadi Boga uria urahuranira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia UDA agithura Safina kwake ta munini wake gatagati ka geige. Kaunti-ini ya Kirinyaga na kuuma itho mandu aingi merekeirwo kitahitano-ini gia githurano kia gavana kiria kionekete kuguciriria namba nene ya atumia aria ni gavana wa ihinda riri Anne Waiguru, mubunge wa Ngui Ngirici o hamwe na mutongoria wa kiama kia na Kenya Martha Karua na koguo kuri na mwihoko giturwa giki kiahota kuiyukio ni umwe wa atumia aya. Kaunti-ini ya Embu Cecily Mbarire na tigiti utangihuthirio wa kiama kia UDA undu umwe na mubunge wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza uria urahuranira giturwa kia gavana erugamitie kiumbe. Itua riri ria kwamura atumia ta nini ahuraniri iturwa cia gavana niritugiritio na njira nene ni atumia miene itiganite aria maugite thutha wa wetereri wa ihinda iraya wa kuria namba ya atumia yongererwo thirikari-ini riu undu uyu urorete gukinyanira kuria mugambo wa atumia ukwambiriria kuiguika na hinya. Mimi naona uongozi wa wamama watu wa Kenya wanataka kila mahali, na ningeuliza serikali yetu wafikirie mambo ya wamama kwa kuwa viongozi. Wamama wamekuwa wakiaminika sana kazini, wamama wanakuwa wanatii sheria, wamama kuwa wanajali watu wote, na wamama wanakuwa waaminifu. Kwa hivyo ningetaka kuhimiza ya kwamba hata huko juu wamama waangaliwe sana na wapewe fursa ya kuongoza nchi yetu. Mama wenzangu wako na jukumu ya kusimamisha hii nchi yetu wima kwa kuchagua watu wenye imani, watu ambao tunaweza amini watalinda rasilimali ya Kenya na wataitumia kwa kufaidi wana Kenya na sio wao kibinafsi. Kuringana na commission ya ithurano na mihaka kungigakinya tariki 16 mweri uyu ahuraniri othe aiturwa cia gavana na president magirire gukorwo marekereirie maritwa maria magakorwo makirugama tanini ao githurano-ini kia mweri wa kanana noguo ni kuga mari na kiumia kimwe gwika uguo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Wega muno ni undu wa guthii na mbere tondu ni riboti ira twatumirwo ni mundu gwitwo Kate Muthoni na ni yatatirira mohoro maitu ma itharire na tafarira kana hindi ria tafarira ya
Kimuri na itanathie tafarini ya Kimuri ndona mundu ranjira woi ndimwendere ndimuhoere kana ndimuheanire ndumiriri kwi brother yake mundu gitwo wa Joje eharia githiga ni matigitwo ni brother yake na ni aranjira magaiko makimuhurukia muthenya wa Wednesday poleni sana family onaria gethe maracakaya no kende yakareke gutware mweneronge wa studio gacumani na mundu gitwo Ndiritu wa Ihura Ndiritu Ihura ndenda woe mwaro thaa ici nigetha coke unjokerie mwaro ucio thaa 5 no muthe ndaigua muraririo uhoro wa independent krozi ko na andu muno marugamite na kiama kiretwo independent aiko ni kuri kiama gitagwo guo wetagwo kanitha wa Idi wa Ihura atene erogamia kiumbe ni erogamia kiumbe na athaicio gukihana atia ni ndira kauru ni murauta wera mwega na ndia kuigurira mwina arutani eri ama university na angia kuma na bururi wa nja no ragitwira kuria turorete ni tuguthikagiriria muno wa Ihura twina kuria mashinani turoigire kuria ateti na mundi gukaria uhoro waya meguku ri yes business models itithondekagirwo ndonyo-ini niguo acha koguo ringi mundu ne thia kona model iri rerwo ni kiama kiria renda ngoti kiega agathie kuria arona no ahote gukinyaniria kioneki giake na njira nguhi agondra kunyita wega age no agikuyu kwaragia uhoro wa maundu stonage handu ha kurora maundu thiini wa tawa kontajo Kenyatta University ya Premier University ya Agriculture and Technology uhoro wa wene we ya professor arataku thengio muno wa Ihura ndiraigua kuria kimenda kuria kungi kuguo na tukiaragia maundu ma njorogeri utanathiri nuga conversation ya mugikuyu ri ikorwo iri jawa maundu matamacio ndu wa cukuru njega ma universities mega ndigakiaririo ro guo ndonyo-ini haya ni wega muno wa Ihura ona gutika ndirakuigua na njira tari njega no reke gutigire kiharo ni kunjokeria mwaro wona cihanda thaa 5 cia rucini asante tukiambiriria kiugo kia mwathani thimo 25 kamahariga 14 na 15 thimo 25 14 na 15 rauga mundu wiranagira indo atangihota kuheana ne tamatu na ruhuho itangiuria mbura gukirireria gutumaga munene ateithie mundu na cio ciugo njega igucagiriria athamaki kiugo kia mwathani thimo 25 kamahariga 14 na 15 umothe tukiaria uhoro wigi erugamia kiumbe ndagua maretwo independent na maundu maria maragithie na mbere ni ati twina kindu andu ta kindu ngiri ta mugwanja uguo nitukurora hihi aria no mareketie ku register hihi ciama ciao ni kuga atia na ndina muthuriti Gachara wa Kamango Ankoji karibu sana asante sana urioko ndiokuo no garugama no ndarugama ndagitigirirwe wa Jubilee kai waimire riu maundu ni maingi nituthia tukarora tukona kuria cera citu raiguika riu koguo turugamite turi independent tondu kuu nikuo turona nikuo tukuhota cera citu kuiguika tutakunyitanio mwena na mwena uyu tuhoyane uhoro uria kwagiriire wena presidential candidate kana mutire riu ithuĩ turorete kuga atiriri ithuĩ tutirarora ciama turamba kurora gĩtĩ gitu kia gavana tuthithirie uhoro ucio uhoro wa president twambe tutige hanini tondu ithuĩ turacabu andu a Nyĩrĩ yothe riu tungiuga turara mwena na mwena uyu ri wera kura kuri andu othe ona tukuhoya kura twenda gutungatira andu othe okay cio ni muthuriti Ankoji niguo ekaine ta Gachara wa Kamaga kuma kuria Nyĩrĩ ningi mwenda Gatavaki kuria Kiambu na we ukirugamia we mundu kiumbe karibu niguo mwende wa Gatavaki kuma kuria Githunguri Kiambu county ni mugaciko wa Mbare Ithanga ani ni ndirang'eng'ana na gĩtĩ kĩu kia governor wa Kiambu na ni ndajitie ndi independent o kuma kiambiriria koguo we ndonateo o kuma kiambiriria ndonatahiko ni kiama ndinatahiko ni kiama to ni ndonete uhoro ucio wa gutahika kiama ni wokaga atumia ri niho tutahikagirwo hingo ciothe tuga nomination gutinda rutia ndutige tuga nomination ri ni slaughterhouse ya atumia niho othe maikagirio nja na aria mahitukagira ko to kuri ona ni mehumiririe na maro riu uguo ndiomereirie na ngagira tucira tuothe niguo nginye karuri Gatavaki no uria tuiguaga no ka ni ungi Gatavaki reke tondu yari nickname ri ungigwa mundu wothe ugwitwo Gatavaki ni family no baba Gatavaki ri ni wa kuma Githunguri thakwa okay na ni brother wari MP uguo okay ndo kiona ndikira gukunigitwe na Daktari Stanley Karanja karibu sana wale Jubilee ule o Jubilee ka ni makirire
magikira tu oguo magikira tu ndi kwimuga ni gwikatea makiuga nomination na matiugire by the way magikira mutiagire na nominations mutiagire nominations mitandao ine no waikuiga uthire nominations ukiuga ni gukona kindu gitagwo consensus ndwathire consensus ndi ndakiona consensus to tuikarete hamwe no wetirwo kwaraniria no wetirwo ndi ndetwo thiko cigikinya cia guthi independent ndi independent o at least ORPP wathiire ni mara respond wathi IBC ni mara respond Jubilee ni matia respondire bas mimi huyu independent candidate wale no wale hita tigiti gimaga na matano ona thimo ya receptionist kujuria we warihire mbeca riu ndio mbeca icio magwikata nacio manjokerie kana meke atia tondu citia gitumikire kiambio kegeithia andu ana ikuru mugeithike muno na thengi muno kuri andu a Royal Media Services gitagwo Dr. Stanley Chege wa Karanja na ndari Jubilee oguo ndakiurio na uria kuragithire na ndigwite na ndiui no riu tondu wa mahinda matigitagirira mundu the independent candidate ni ndamugeithia muno andu ana ikuru na thengio muno ni undu wa wendiwe wanyu na witikireku wanyu ira ntwari makanitha maigana na Njoro warubaga tuthiite oguo na Naikuru town is now is naturarekeria Naivasha na ni thengio muno wira ni ngumurutire andu ana ikuru the independent candidate gutire maundu magutugia horo wa kiama we ni uguthura MC uri okwenda uthure MP uri okwenda women rep senator no governor uririkane governor ni Stano #Stano ni dawa we no autete mbeca ngautete half a million no gwacokire guthia ata Jubilee oguo igwa Dr. Karanja kiuga gwakirirwo oguo nginyanyiri ningire twakimenyire tondu mundu agakinya kurugama governor ti mukigu ni twakionagire tukiona kundu gutiruka wega no tutia kuritie haha muthenya ucio ni mwanjuritie no riu ri to no mumanjitite ri nigwe twete to uke urugame no manyonetie hints ati no njuke nugame ku na riu tondu mundu akirora kuria no ntago gukona kaundu ga gukorwo na kahinya kanini tugiciria kunu gwikate no still need a independent kumo mbere no riu ground gagiciria hi mundu agithie hi Jubilee ahota gukorwo hina tumahinya gukorwo inherent na thirikari no principally dari independent ona mbere okay teketambiriria tete tutanoka kuri mwenda wa Gatavaki lessons learned itondu muri andu athomu tondu kwina andu mera kwa aca andu matige kuhingura cia maingi ugikora muthuri ta Kiunjuri ena kiama giake muthuri ti Kabogo ena kiama Moses Kuria na kiama Martha Wangari wa Karua ni aregeirwo kiama giake andu acio kuri kaundu moyo nyu mutoe ni no njuge atiriri ciama ithiite igithukaga tari ugura ciama nyingi itikoretwo na democracy yo ni igakinya handu karigukana ni turathie na mbere kari gucoka twacoka na thutha koguo ri expect ati kiama ta Jubilee kiama hi machua ati ni gukorwo na some transparency clearly gutiri na gwiciria dysfunction yo so what happened in Nyeri tondu ndukiri kuo ri tatwire nete agweke tondu ukiri hire nginya 500 guo roiga ri tatwire nete agwathire na mena candidate Nyeri mena candidate already otogo wero ni Dr. Karanja ri no gwathiaga Nyeri ukaigwa kurengania ni arendekana ngania ni arendekana finally ukona ni ngirire riu koguo heo tigiti ndia heiro tigiti koguo urenda kuga Nyeri ri governor wa Jubilee ena tigiti na ni ithu twari mbere Jubilee ona ni ndari munene wa ndari elected caucus ya aspirants ya Jubilee I was that popular kuria Nyeri na ngitwarithia maundu ma Jubilee view no utimuratira na nani koguo guoka gwakirwo no horo ni wakirirwo ki oguo raigwa ni mubango na ni mubango muru muno uthiite na mbere Kenya ati andu aria othe progressive ni gukirwo makiragirwo tondu mamenyekaga andu ati andu ega ati ni magoka kuhurana na ungumania riu matiendagwo kaiwe director tondu akiumite kwa Nyunyire kanini kega ri nduri wa muria kwa thire ate
itondo akiri gwaku itondo grari governor wake ndo maundu ati personal Ndugu tondu ni director kuria mundu kiuria tari personal ndo ndo maundu bakiama na ugati riri wewe yanjaga ire na ihenyene mundu director no wagwa ku county ri ndo muririe jamba kai gwathie ate haha gutiuragia uguo kuria mundu akiragirwo ni othe ugikorwo ni wewe na hinya every time uko wina hinya ni gukirirwo kiragirwo teke toka gwaku ri ni kuchoka thi kuri mwe tondu cio ni make decision yo teneri gwaku ndatigire governor ri Kenya jwe na kiama giake we wari Jubilee gwokire ate gwethi uguo gwathire ngwiciria bururi ni rogoma bururi ni rogoma niki na ngakena tondu ni rogoma na ithui tugucokia bururi mukaro governor ri Kenya jwiri ari ubuntu kiama giake ni kiama giake okay ono muthi uyu ri interview aguthie cia deputy president the shortlisted na ubuntu no na tu Jubilee tutigithika hora haha nderito ni joy ni gutwara andu ihenya mundu uyu ri ubuntu tondu de Jubilee na de Jubilee awire na ubuntu ginya hende twari na prime minister former Korea Moro Baraka ginya ndo makimera ndugikire ngofia ndune akimera andu mumenyi u ni muriteaga ciama iria ingi ni ndi ubuntu na ndirauma na ni muyu uguo wagithire ukionjiria mihuhu ni ukunengerwo tigiti aya tigiti ni akinengerirwo giona adoneire Facebook atini anengerwo ti na anengerwo na kereke one uria guthiaga anengerwo absentia ni kanini kega turuni wagitangathaga na menya gutiri horo wa direct elections akiuga yude tumeona ameibuka mushindi na ameibuka as if he nomination yekirwo no amenya retwa kuibuka eyo ni nomination there was a process akiuga ameibuka mushindi na githoma akiuga na vile tutamwekea heka hele kama thandu ni special konyoro thandu akiga certificate na ahogo rungu hari na kiria haya makimuhe tigiti irari thini wa presidential deputy presidents aria magokorwo magithi kuria interview ene ubuntu party iranengeranire mundu witagwo Lee Mayani Kenyajui okay Reuli gotaka au kinyi hawe tondu rejo ni ari uka nake kuyari no amenya ni maundu traits gotaka kumenya atiriri ari ubuntu na riwe Jubilee no mothi uyu ri ni arathie interview no riwe independent ndokira gurekeria ni arathie interview ya deputy president possible deputy president and I wish him very well he's a friend no ri ari twakigira ha gisiasa ri andu ni mahenaga distance and I wish him well to be the one of the nominees na ke tweke deputy president no arora political parties nikyo dakororo fururi political parties bill 2021 irauga atiriri ndungikorwo wa kiama giki ukorwo wi kiama kingi kana propagate ideas cia kama kiu kingi atiriri we watu iteo tene ni gatwika independent niki wonete ya matonete haria matonete ri we wonete tondu nyinde mutumia ko ni ndonete atumia haria tuikagirio nja hingo ciothe wanaruga maringi ndi ndaruga maringi dikiona gore kurathi kiharo ngona hingo ciothe atumia maikagirio nja haria nomination nyingi menya ndigaikirio hau nja nomination ko ni ndatwite uguo kuma kiambiriria undu ungi reke ngwete hau na idetikaniria no ria muheshimiwa uga haha ati ciama ni ciathukire tondu ungirora ri riu haria ndiri njukite uguo ndi independent niguo ndironire kamweke ga kuheo Safina ekejoria haya urarugama naki ihiuka oigwa ni Safina magegweta Safina kugu we ndonathie kometa ndirathie kometa Safina makejoria urarugama naki amakiriku we tondu ni turenda profile yaku ni turenda agenda icio ciaku na ni turaigua ni njega reke ngwire Safina niyo kiama kiria gitigarite ya second liberation no kio tu gitigarite Ford Kenya
ya split ri andu amwe magithie na Raila amwe na wa Malwa aria matigarire ri nio macokire makiform kindu Safina party ni akuma hindi yo na umuthi o uguo muheshimi wauga party ici ni undu woguo ireka maundu forte maundu maingi uguo mandu maini gutire ikulast magwita ni uguthie Safina kana waregire ni ndiretikirire tondu ariri ni megukuhe infrastructure riu ya guthie next step independent uri ndomire independent udroka Safina atiriri mwenda magegwita no tu wa met ni kwaria hau ni harahea wega kweli ni kwaria tono igwa ono yo atene gwetwetirwo agethi no igwa reidi tigoi awigira haha ati eni uka jibiri to kwe wenda wewe rote reidi niki gigutuma umeja nda kwina meri ya ita Safina imange coka ningi moiga atiriri turagira na coalition na kuringana na either mwena uria turiri ni twaigwa we utige mundu tondu turi tondu ngorane timu taigire mwana wa Raila Odinga na William Ruto no ngigwe conversations ira irathie na mbere ri itatu ni cia mantaigu ta candidate mego cokanirio maga support mundu umwe niguo kema magioka ningi makwira aca Safina kuringana na uria turonire mundu na tura support kuria uri gite kia governor ni ngania kwa muhiano ino kwa ri Nyoro ka ino kwa ri wa Matangiri ugekate nake gwire hau Safina ri chairman ni Paul Muite na niwe utuire kuma kiambiriria ni mundu njui tondu ona mambire makithondeka kindu gietagwo Mwangaza Trust document icio cihwa kwa mucie koguo ni mundu njui kuma tene na ni njui mundu okoro kwi mundu wikiriko ni chairman wa Safina na nokio kiama kiu nokio gitigarite kia hindi iyo ni undu wa leadership ya kiama kiu koguo muhoko waku othe ni kuri muikariri gite wa kiama gia Safina na chairman no ria kiama kiu the governance ya kiama kiu uri hana nginya umuthi yage ejiguaga siasa ni cia maheni ukakora ningi ni ndirehokete no chairman uri araria ugeka atia na already no bila gukorwo independent uri thini wa Safina taru ni angihenetie tondu aigua riu ithako riri riothe rirathakirwo hindi no ona ni ndiroreire ni angihenetie onake ni angirathakire ithako ni urehite tigiti ni urehire riu kiama na tigiti wakwa igweta rio gutwaro kwa IBC atirire kenjuke kuri Ankochi hari maundu maya mothe no murera andu atia tatharu akora andu makiuga ati rugakora andu a deputy president ne marauga ithuĩ tũrĩ Ruto andu a mwena wa muthuriti Raila Odinga uko ino na matirekera mbica yake marauga uguo tumaundu tuhana itheru turamera ne kuga mukuga uria muroiga ona inyu wako uri wa Raila Odinga uge wako nduri ukoiga wako wa William Ruto ukoiga no kwanyu ri kuratwika ati mwandu 7,000 andu 7,000 ni angado aingi muno kai mwina riu ningi we mwamure kurugamirira andu 7,000 na andu 7,000 ri tondu ni either mwena wa William Ruto kana muthuriti Raila Odinga ri muguchukumithania na utono nginya Ankoji wathie Nyeri no nginya urio ni andu presidential candidate waku ni uriku ukaheana uriku riu ri kiu ni kiega no primary objective itu undu wa mbere ni kwamba kurwira giti kia governor na turera andu atiriri andu anyeri already ni maramaka muno marona manyararitwo muno ati ciama iria igiri ciekuo dominant ita UDA na keke Jubilee ithiete kumatindikiriria andu stage muno andu makehitha ciama-ini andu completely incapable ya Korani County makehitha ciama-ini na andu anyeri marona manyararitwo muno ati ciama iria dominant igiri ithiete ikahitha andu matangihota wira makehitha ciama-ini icio riu mararigwo atiriri kai magethurira governor ri tondu riu kura marenda gutindikiririo ni marona biu ni gwa thina koguo ri ithui andu anyeri marauga matiguthura ciama riu maguthura mundu ukuruta wira no cio ni undu munene muno tondu mararigwo atiriri no muhaka uikoro mahiga-ini ka kundu kumu hatiri handu hangi na heho tandu ta ithui athomu andu marutite wira maendeleo biu atiriri hena mundu umwe we ni engineer atiriri mundu itu umwe ni engineer
Maina. No cio ngine governor city. Kaiga. Uga ndo cio matina capacity we kweli. Guga TV inde. Ero ni andu othe Kenya ka kuria ino ri aruma. Andu acio matingihota wira. Niki. Ni miaka ka ni riu ri tapatwo yo mwe. No tugatinde kigweta to dikwenda mundu kugweta mundu ri. Dikwenda haro. Dikwenda kugweta mundu ri. No riu ri ni gukinyete handu gukariga atiriri. Ungirona county ta ya Nyeri ndiri yakorwo na investor conference. Ndiri yakorwo na functional health sector. Mathibitari mathogothanire completely. Na ici nĩ bilioni 8 tukoragwo nacio o mwaka hakuhĩ 40 billion per year na warora ri no mabama maramu riu ri andu matoyo ndungi matonete ndungi ri maramu ti development tondu maramu maya makoragwo makitwo undu ati mati compacted enough na matigitwo drainage every year magathi na mai iyo nĩ bilioni 1 hari miaka 5 nĩ bilioni 5 arafu ri maramu maya ri maragutwara kundu gutari ndawa thibitari mara gutwara kundu gutari thoko cia indo iria iciumite migunda itu gutiri thoko ithondeketwo koguo ri mundu ucio ndari na capacity ya understand maendeleo no to andu mationete undu ngiri monete o hau ri ndego makiuga na ni ageretie tutio ni wahota kuruta twara mwari wa nathari no riu ri maendeleo matikagwo uguo maendeleo menda gwikwo Nyeri kuri andu athomu aingi muno andu athomu na utwikite ati gutongorio Nyeri governor ni mundu wa kirathi kiu ni mahitia na maundu ma tutikuga tari tutoretigira ucio ni uhoro wa ma ati Nyeri ona Kenya ni twatendi gutongorio ni andu marithi muno wathi mwana ucio ngina wakugite anga engineer ni ona ndigukiaria tondu andu othe ni makiumwa arari senator riu ndio kuri arutire ku senator arutaga wira hana atia ndio gakiruta governor atia ni ona ndige comment riu nginya mwena ucio ni ko we no ta njira tiriri ngegurie togwa gweta tondu wa mwega ta wa muru andu acio ri andu ayo othe ni andu mamathuto ta rungirwa governor uria wihori ari munini wa the governor uria wariho na kiu ni senator indo kuona ona guo muingi witu naguo no uri gatirio ndiramera atiri muingi witu otho uria wiho ndathuritwo kogo tukauge uria wiho governor ndathuritwo hau twambe tumenye uyu ungi nake di no njitikane nae hanini ndira andu itu atiriri twiraga ciana citu ithome mwana agathoma agathie university au mari akaga wira muciari ucio akanjia kumaka nikiaga wira na muciari ucio no wathire agithura mukora mutangihota kuruta wira wa guthondeka economy re kwandika mwana ucio koguo nita kuhingurira mai ugacoka atagira na haria mbere ningo kahinga riu maundu macio ri oguo waihuro auga ri andu aitu ni magire kumenya ati ino ni jukumu yao na guthi guthurana uthurani ori wiki na riu turi andu agima tuyorie ciuria mundu uyu ni uramenya biu ndahota wira niki wanegenerwo ayo tubeca tunini wathura mundu muru mwana waku acokaga wira tondu economy ya Nyeri kaya burudi na thondekwo koguo ri na option twina cio andu ni meyumiritie tene gwatuikaga andu aya metago professional matiumagira gwika atia ithie turaumire kinya ruraya na kuria kungi twina maundu maingi ma uge muingi wa maendeleo tukautira nginya vision 2030 twina gakuru tutwaitwo ni Kibaki mukarega ucio mugathi mwakora mutangiruta wira turera andu a Nyeri atiriri matige kunyararwo kufozo ka kuthindikiririo andu eri mehithite ciama-ini andu matangata gucenjia account ya Nyeri teketoke kaundu aris na hakwana ni ndera andu atiri mundu athure mundu uria kwenda tondu andu aya othe ni ciana cia kwanyu wakota kwanyu acio othe marugamete kuu ni ciana cia kuu kuria Naikuru na kuria Kiambu no riri eketoke riri ndagitari kireka tumio ni nyambirie kuuga uguo ni riri ni gwikirira nganja capacity na korwo ngietha andu aria marathurwo Kisumu county ukona ta university ngima nema kuma governor guka deputy guka uguo nginya MPs nema ukamba ndarora rugongo ruru rwitu ngeuria atiriri mama mundu toyo na thurwo bunge ri agacemania na kuri na andu aya ngeuria either kana ni council of governors kana senator kana women rep no gakwira andu atiriri ona gitumia kia mama county kiu muraringa itheru akwe mubunge roga kumuha macuka na ciondo wira wake ugakorwo uri thiina wa bunge capacity ya ruriri rwa Gikuyu kuratuika gutire hindu guguthurwa andu atu tari ukiringithania na ngongo iria ingi tau ndetire list ya mwena wa Northern Kenya ukumuthakagirira andu ari ukarora qualification quietly
ni ndeuga kuna sikia madarasa po ndeuga andu aria mareketie ekume wathie taru Kirisho County kuria deputy president umite na ku rugongoru waru kona aspirant ro rathurirwo wa UDA ni ndagitari na wa keri ni ndagitari deputy governor wake wathie kundu gwitagwo guko Olonyaga po umite West Pokot governor ni professor munini wake ni ndagitari uria ngwiciria mararwa nake kana aspirant nake is a neurosurgeon tariganirwo tu tabiriganirio tu ro hanini na Ikurui tuirigire gitaro giki kia Mount Kenya ri ni tuthuraga cream de cream kuno kwina ma universities kuma Kenyatta guko guo Jomo Kenyatta uthiuruke guo ri ni aya mekurehwo tondu wetha kana ore wa ID kana ore wa UDA kana ore wa kuratwikati rugongoro rota uko kwina andu fure muno makiringithanio na ngongo ireiki nduriri ireiki thegio Derito thina wa mountain region na Mugikuyu na ruriri ni twakumirie mbeca muno na mbeca icio ni tugatunywo tugikumia mbeca nginya githurano tugikumia mbeca nginya waka nomination na consensus turakumia bia tukaga gwitikira process na tukaga gwitikira capacity ya kuruta wira na tukaga gwitikira kindu gitagwo passion ya mundu uria arenda kurutira muingi wira tarora kundu gitagwo Uasin Gishu ni kwari bunge ya hindio iria Uasin Gishu IBC yatinagia kindu gigwitwo yatinagia constituency Mugikuyu thiini wa Eldoret akoragwo 30%. Mugikuyu gutiri hindi aheagwo ginya deputy governor na kiria Eldoret. Gutiri hindi Mugikuyu agatuika MP kundu witwo Eldoret. Niki tundu andu aria bungere yari hindi yo watinagio mamikire sure Eldoret mamioya mamitinia gacunje toria keki itinagio ati yatoragwo ginya town yatoragwo ginya town kumara kuria gicagi ruthanju uguo toria githunguri kwanyu nigo ndetinagio ruthanju kumaro weini kitagwo thanju igatinio guo no ni Mugikuyu rario one man one shilling one vote eno ru ate handu matinda makiaria nyamu yo nayo ri wingi wa andu ri constitution igicenjio ri Mugikuyu ariku Mugikuyu gana na provided tuna nena witu hari iguru ri ithini twakinya tutire aya ngiri atina thina capacity itu yorire tene tugikumia ciringi uria wi mbeca na ni thiini wa ruriri ritu ugikorwo wi mbeca na wi muici wewe mutheru no mwana oguo ankoji arauga akauga mwana uraga kwiyuria niki ciana citu citarona mawira wa Kiambu arona basari 1500 mwana wa Marsabit araheo scholarship ya guthie murimo Mugikuyu ariku tana kuru haere ciana cia mahota guthomithiria cukuru ta icio no cithomithirie kuma na nja ni national riu no mokire kuma na nja riu aroro horo wa capacity thiini wa bunge hau ni twateire ta Mugikuyu nake Mugikuyu votari onake ena mahitia tondu ni tumagira tomira kuria ri matirenda ucagura we wina capacity ya kumuteithia na wendi wa kumumia haria ri ukinyuki nigetha mathina maitu makenyihanyiha andu mendaga in the mountain region ugakoragwo ukiuga mundu muna ebia you worship somebody ati ni heta irio ati ugakora mundu nginya urashi worship mundu niki na no uria kiuria kiega muno why is it wathie mwena wa kindu kuria gwitagwo Nyanza Lake region na mwena uyu wa Rubua niki matwaraga andu athomu tondu ni moi ono wathi judiciary umuthi urathi no ngiwa Mugikuyu waramata mbeca ndukomaga utengeraga marigiti na kuria kungi kurutaga mawira ni amakorwo me jaji gutire Mugikuyu no muhaha witu Njoki acio ange na ni prominent lawyers na tarora andu aria matetaga thiini wa macira maria manene makorwo maria bunge kuma Lake region acio ni abunge ati na ukorare mubunge aukorare mubunge kwirugamia igoti-ini na erugamia igoti-ini arugamirire cira ona cira wa Mugikuyu no yo kurugamirira Agikuyu ri mwateire ku ni Agikuyu aigana wonaga magithi gutetera ni abunge na mathia gutetera macira ma bururi
ucio niguo thina urare mugikuyu capacity twinayo ni nithomete udagitari iyo ni degree ya gatatu na andu aingi nginya gikuyu ni manjuragia riu githomo giki giothe ni giakiwe no kire ni understandaga mari gwatiriri ona kurugama maranjuria atiriri angi ara matashikaga makuria atiriri tondu ngai ni agitumbite ithuothe makuria riu urarugama na ndagitari ri ungikuruta mawira mangi ni kurenda kuigira guku gikoini na ni turamenya uyu ni akuiya ngamwira araiya atia na niwo kamuingiria uyu ni akuiya ati muicirike athia kai aturehere. Thank you ndavuga mau atire mwenda Gatambaki issue ya riri ya utumia ni muiganu itoto baito baigwo kaigwa ati tarugite kia kigege kurehe hathara muno ta kia women rep na ki igukora tu andu makiuga iheto ntu ni atumia oria uyo atwarwo no tarugirwa ta Gladys Wanka wiro ria utire na makutiwe na ndagitari SK Macharia oro igi ginya kurehe uhoro wa skiza nagu aine itu ni mateithikite muno mutumia ni muiganu kana no tuge atiriri tukorora kuma Ngingo abatia na Rugongo tondu wako wi governor ta Kiambu ndukarona maitho ati tondu wi mutumia no ni capacity tukuga ati ona ari mutumia ri ndakaiguirwo thoni aroro kana ari na capacity niguo reke njuge hau niguo mathina ni meri ndirona o uguo ndagitari uga wa mbere ni uhoro ucio wa mbeca ati mbeca nicio ciaragia mbeca nicio iraria ciringi ati tutaneciria ati kana wina capacity mbeca ukoro wina cio gutire kindu tangigura Mount Kenya na how that is our downfall ni twathira wa keri uhoro ucio wa kuga ni mutumia gender twarehe gender ri turami associate also na maundu macio ma mbeca tutirarora kana mundu ucio ena capacity ya kuruta wira ucio riu tugatukania maundu macio mothe hau hangi ni uhoro wa party ati uhoro kwatwikire ati riu kuriukaga na wave uguka ni wave ya UDA ni wave ya Jubilee andu aria othe marugamite na kiama kiu na ni kuhakana mahakanite ati nio marathu no hote kuga uguo biu ati ni kuhakana mahakanite mundu hakanagira ko reke njuge tharu ni geke ni Kimuri niguo ni Kimuri ati kugweta ritwa ria mundu no ni gukwira utekuga mundu uria nguria miakera ndina oni ndikwenda macira ma tete niguo no ta twire generalities guthiaga atia tariu ri ni ndiraroraga miena yeri ya Jubilee na UDA tondu ndina andu a Jubilee maranjira marakwiraga atia maranjira niwe tugathura no ndugatutware mwena uria ungi andu a UDA makanjira mwende niwe turenda no ndugatutware mwena uria ungi mwanyita na ni ngamera atiri tukaria haha uhoro wa haha iguru haria ukwanjitie ni ngamera atiriri gitikiria most important ni kia governor na MCA acio no nginya muthire andu mena hakiri tondu acio ni umugatigwo nao after ithurano haha iguru ri thurai mundu uri uragukenia ri uri uraigwa ni agukenia ri thura we ciama ni tekejuke hau hari kiama tondu ta ungumania we maundu meri na twanera andu nginya kuria iredio thutha wa githurano ndukana tuhurire thimu ati ukinegena utire mwana uthuranaga ona miaka 18 na kibande okorwo wetete utio mundu ngumbato kamwita maharambe manyu ma kanitha no karia bia ciake cio kionegenage koguo mundu ucio guthura we na ihinda na ikio tutarauga no gathura we thura uria ukwenda ona digiri ngiuka wone ni njega nawe iyo niyo tondu na miaka 18 kai gukoragwo na ungumania thiini wa ciama muno utekugweta kiama itekugweta kiama na ngwiciria ni ciothe mundu ihakagwa ni mbeca iraria tariu ri ni njiguite uhoro wa Kiambu ri na no aigwa ndire wa Jubilee no neo andu aria marari ithurano cia Jubilee maroka kunjira aria mararugamite MP na neo ona mararivai umwe specifically aranjiria na ndiko mugweta ritwa aranjirire kiama kia Jubilee no amenya Jubilee ni ahanita ta yathira kiama kira revival aranjira nginya kuruta mbeca cia ku revive kiama ariho na mukiririe kiama niwe waria mokiririe kiama na haha muthia-ini ona rumu io magithie meritwo no uraheo certificate na agagithina na andu ake niguo makiandike note icio mundu ungi niwe waheirwo mundu ungi no ugaga magekwo interview hau ati mekirwo interview ucio we ni athire interview ati ni mathire interview hau ni hega ni mathire interview
ndo agituika dana kinya ikero ucio ona ikone abakiritie kuhota ciuria niwe waheirwo na reke njuke example ni njega tondu we he's a man no cio ngi ni mutumia koguo nikio ndirauga atiriri tutige guthura mutumia tondu ni mutumia ona mutumia no nginya githunguri thibitari ya githunguri ri High Level 4 hospital yanjitio gatenange ndiri yarika na Waititu ni akoretwo kuo Nyoro ni akoretwo kuo thibitari yo ndiri yarika riu andu marathi gucaria tari mwana mutumia kiheo mwana agathie either Nazareth kana agathie Kiambu gucaria thibitari ingi tondu hatire ward maternity ward hakuhi hau niho turi nikio ndirouga governors no ona ni no njugio guo governors aria tukoretwo nao Kiambu matire na capacity ya gutwarithia Kiambu na mbere tondu indo basic ta maternity ati gutiri maternity andu marathi gucaria kuria mekuhererwo ciana mai rari na kundu tari mundu na kundu ta Githunguri kwi mici itari na mai ati urathi gucaria mai ati rucini ruo muthe ndathi gucaria mai Kiambu ni mukua mai na ngongo tukuaga mai barakua mai na ngongo na ni barakua mai na digiri cia jamba cia tumia how do you ona ndirenda kuga ni atiriri 60 years miaka 60 after independence ati Kiambu na ni ithu twajire kurwira wairathi by the way andu aria original no ya mathire githaka mau majitie ku Githunguri na gutire mai wiathi ucio wakire waki twaruire rugamiro hau mwende atiriri Ankoji murabatara gwika atia riu no ona ni reality ni gwakea tigiti wa Jubilee ndore naku ta tukinyukithie makinya ma gutwika an independent candidate kurabatara ni yake abatara hibia cigana thegene ni cigana niguo utwike ati no wa hitukio kurugamira giti tari kia gavana Nyeri na we independent ni wera muritu muno we independent no turaruta to twitikitie mundu aina na wendo wa kurutira andu wira guti problem hinya gwika gusolve maundu ma signature kana 2000 na mbeca of course nikirikana nyingi tondu no akigwa urero ni ndagitari constituencies kana constituencies which is spread grigiri o constituency no total grigiri tawe ni 2000 ugaire ithathatu okay kana sub county nyanya no mundu reke njuge atiri wira wa independent ni muritu no ni turarutana tugakenera ni undu wa inoro tarutroka guku tukaiguithia andu ino no njira wika campaign twakihota gukurici andu aingi muno kogo toma ukona mbeca nyingi muno nigetha ucinde giti tondu umuthi turaria hahari no ngwire atiriri andu akuma Kieni West ri andu aingi matire thitima ucoke othie ningi na guku hakwikara atira kurita okire mukuyu party mwitire mai ma kunywa ucoke othie guta ihururu ukaigwa gutire thibitari ucoke othie kabaru bana ni ciathukire yani ri maundu macio tuwi o audio tuwi gathina karia kikiri tutiagiru kwamba ukorwo tucuvitwo ukuri kwa meciria mangi mahana atia magwiciria ni maendeleo reka maya na maundu macio no agire kwamba ucuvite macio ucoke ningi mathibitari ndeigua andu marakwira thibitari cia Nyeri mbadagitari matiraruta wira ndawa gutire hospital management ko manage mathibitari ni undu known ni tu ya tutaithu USAID miaka mingi ni gukira reform ya thibitari yani ri kuruta Nyeri ri twina professionals ya ingi uguo ri turare mofio ni kubanga mibango thina witu Nyeri na bururi wa Kenya ni kwaragia siasa hingo ciothe siasa itare na bata mundu ari kuma bururi u aigire ndegathi bururi athi mostly Ruraya amakaga muno onare andu uria makoma kiaria guku o kwaria handu tigana na kwaria kuguo the wajie mibango kurora mibango no korwo ndui na ungumania mathina maitu ma Kenya no tuhota kumasolve na ihenya muno koguo ri ndirera andu atiriri o uguo turaikara ni miaka 50 tukinyite tuonekaga ta turi andu fani na mathina maingi na ni maundu tungihota gusolve atongoria me haha ni maramona niki kingi murenda na meho ukaigwa murutaga na vision 2030 ari mwarimu wa university Ankoji na nerutite maira maingi na USAID na World Bank haha tokorwo niki murenda ndirerirwa tiriri na ndamakire kwanyu mwende tondu he mathabu
ndironi ati transition yakwa kuma natharĩ gũthiĩ class 1 nĩ 51% transition na kuma class 8 gũthiĩ form 1 nĩ 35% transition no ndagweta gwake tondu ndirarĩ na interest ya kora transition ya niki andu mathuraga andu aria mathuraga ndakora maita maingi andu ntamarathura rĩrĩ mũndũ witũ ndagĩtarĩ uria niĩ ndĩ uria niĩ ndĩ ugekora twahota gwĩkora tukiuga tũrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region no na capacity ya voter ĩthĩ mũno tau ndakũhe ngerekano ati kugu ndauga tu ndaheana ngerekano tondu ndari involved hani na kaundu karathiaga na mbere wa gwĩkora ati ni turathekerera andu no uhoro wigi andu aitu gukuukirwo ona twikirima-ini twikore iyo ni transition ta kwanyu kwa muhiano ta Naikuru ni andu igana maumaga natharĩ magoka wanu riu githomo kia 844 na igana maumaga class 8 magathi form 1 tigana kuu kungi wikore ringi andu aria marikagia ni 35% ungicoka wo expect andu acio magathura andu ta Anko G kana Mwende kana ndagĩtarĩ ta Karanja niki na matihana-ine arona ũrĩa moya-ine iyo 35% transition means ni 65 niguo ni 60k 65 ni kuna 65% andu acio matithiaga thĩinĩ wa mbere na gĩthomo iyo atikorwo ni population nĩkĩo ũraigua kwerwo kĩna nĩkĩ ũkaigua andu nĩ mamũkũria tondũ no kwa mũkũria we no magĩtonge no magĩe na maũndũ maingĩ no capacity yao rĩ ikorwo ati tiginyanĩro urarora kaundu takau ona matonga ni gudu ona matonga thina wao ni riri haria he handu magakunywo no tonga ucio wao he handu makarirwo haria mbere na niguo njaragiria ruriri muno tondu wakinya macira-ini ri gutiri kaundu kao kararikia karika wega tondu mwena uyu ungi uhoro wa national cake kwina mundu ungi wi mbere yao na he andu metagwo strategic planners uria wira uria ndutaga onani mundu ikaraga uguo akona ruciu na ruciu ru rungi wakorwo wikarite atia Mugikuyu ni areirwo miaka 24 na kininwo hinya na kiheo macohi nigetha ona ciana iria aragia citikaye gukorwo ci productive na riu generation iyo ni urakora na with a lot of respect generation iyo riu niyo merwo ni hasra manegro wheelbarrow magakena muno tondu mara identify nayo no wakora giko kingi muno ni gathi na guku thi kinini muno ki hari iguru na kio giki ki haha iguru gitira connect na giki ki haha thi urauga itonga cia Gikuyu citira connect na hasrao one makinyire na magithie pio na iguru riu gap ino ri magatha gap ino ekaingirwo ni mundu ungi mundu urona haraihu baro ni endagio nja wa Gikuyu-ini ni endagio nja wa Gikuyu-ini na no Mugikuyu endagia andu ya nyingi ciko cia Mugikuyu Kenya juria toni ngithiruka bururi uyu ciko cia Mugikuyu kogo hir baro tha ici ni marendia haya riu warora haha gatakati thina uria uri ho tha iria twarehe kiama na twanyita andu angi twarutira nginya mahinda maitu mbeca citu turugamie kiama na we no wahuthirite mbeca kana bia ugaka Jubilee my friend Jubilee nduthiurie na Ikuru no waka no tondu ni waka ri we ri aca ni urenda gwitua we Jubilee muno na ithu ni ithuĩ tũĩ koguo we tũtigũkũnengera kaba tũe mũndũ wa Ubuntu tũmũnengere ũrĩa ũraugaga nĩ nguũ tũmũnengere ũrĩa wĩ nja nĩgetha tũthiĩ kahora nguo nĩ Mũgĩkũyũ na wega mũndũ ũra make decision icio rĩ ti mũndũ wa nja agĩkũyũ no merĩaga ndakwĩra Uhuru Mũigai wa Kenyatta Jubilee aramĩtuire ya Mũgĩkũyũ na arauga wega mũno nĩ gĩthaku kĩa Mũgĩkũyũ gĩthaku rĩ kĩa Mũgĩkũyũ nĩ kũrĩa mami wanyu nĩ ta mami wanyu kĩama gitũ nĩ Mũgĩkũyũ tha ici ndarĩ na kĩama na nĩ atigana ũhoro wa kĩama ndũkerĩrĩra harĩa gũkinyĩte tondu nĩwona Mũgĩkũyũ anengerwo ona kabarĩra kũrarĩ Mũnjaruo ucio nĩ aroragia process iyo yathiĩte ya process systems structure Mũgĩkũyũ ndarĩ icio nĩkĩ wĩ nakĩo na Karanja ai ndĩmũconore nĩkĩ ngũria atĩrĩrĩ na nĩ arakwarĩria te ndarakwarĩria agĩkũrĩaga na ũgakora gap ĩno ũrĩa ĩraingĩra Mũgĩkũyũ nĩ gũthira tũrathira rũciũ rwitũ rĩ Ngai nĩ agatũteithia nĩ tũgokĩra na Mũgĩkũyũ agũthura
athure ni undu wa mbeca ni athira right no mwaka mugiko agarurire ni urona no mwaka tugarurire tukorwo twina independent governors, independent senators, independent MCAs itoto kwa tukatira ithi gukiona independent president ati urarugamira independent either Raila you never know acha ona tia gwiciria tena ni aciari ngaire ni thoma kirikaniro ni kwari uhoro wa Saul no horo wa Gideon no horo wa mundu etagwo ka David tutige kwa assume gwikirikaniro na reality ndagitari riu reke tugerire riu hari urarugamira kwa muhiano kuma governor Njoka na thiri ni ota kwina andu mekugasha ciama ne maneici no ithu kuringana na turona twenda mundu wa independent ni ona ta uthurwo Laikipia ri no athurirwo Laikipia ri ne garana guo na riki independent obado no ena capacity ucio ari na capacity na ni kuiguithia andu na kumera andu aitu nao makona atiriri haha ri heno mugiku ni mundu mugi angienda gwiciria no he kindu ni mugi atia mahitia maya mothe agithondekaga kana ndege yukaga utuku ikamahuru egaita dawa mugiku gwakinya hindi agithurano erwo thuti akaigira githuti-ini kiu na ri thaici thuti ni mundu mukuo taruga hau niguo tontu guikiria ri ta njira tiriri no reke ngurikiria handu hanini ukurite horo wa cukuru na ndira ucio ni undu ngorora muno thiini wa Nakuru County Nakuru County cukuru cireto ECD ciina goro na noguo noga nokio Kiambu kiramaria transition ECD ndiri thiini wa national government ndiri thiini wa free county ndiri thiini wa free primary education ina goro gukira gutwara mwana wanu ando mareka atia county government igiri outside Mount Kenya uria mareka mamikite sure ECD ni raithi nigetha mwana athome ECD agieterera ku join standard 1 mugikuyu umuthi ndarathomithie ciana ECD ndai na bia areterera mwana akura kure athake na ndoro Kimira nigetha wanuri akaigira nona mwana uyu hena gap ya igira thiini wa curriculum mwana ucio ningira na gap taru ni ndatuika governor Naikuru na ndiramenya ni gutuika ECD kiu niko kiambiriria kiria utumaga mwana akamenya a e i o u nigetha mwana ucio agithii standard 1 arathia cikite ahingukite riu mwana wa Mugiko Mountain Region nikio warora ginya nyamu cio ogwe cia Kiambu ECD ndirarorwo ningi wathi warikia haria ri hena county cihugite na ndake ngunyira Mugiko umuthi magavana maria murathura he county ciroya ginya youth yao ikamathondekera platform ikari na thirikari cia Finland, New Zealand, US na kuria kungi ati na politics magathondeka makagia na kindu kiu elimu maadili maarifa na kazi no mwakokoro na githomo turore kindu gia keri value system na maarifa ni kuwa skills maroya makoya okoni ciana magathondeka systems governance outside Mount Kenya no siasa tu ngojiuga no siasa gutari gwiciria ruriri taruteithia atia makoya ciana okoni ciana igana o mweri ciga exportwo ciga thoma cikaheo mawira mena handafu jawa bururi diaspora maniri cikajiria kuingira thiini wa county riko wa county cio na andu acio makauma na skills na kindu gitagwo exposure andu acio nio magatha bururi uyu Mugikuyu haha akiheagwo wheelbarrow akiragwo ene hasra ni ahinyiriirio na aria angi ni matongire magitonga no tonga wao ri no ndio magekira ke security tundu guthia atiriri o hakundu kwina mundu mutongu central ri hau jaka ona gicagi giake gia thini ona estate ugicirora no guguthiaga taboruga mina utondero atiriri no tondu nende kirihwo kanyamu da kuya kimenyithia kia onjoria nengohitia wa mbere no wagithwo ni mheshimiwa John Mututhu ajira enema ena uira no ahuthirite mbeca cia gukiria kiamba thegio mheshimiwa John Mututhu maguthikiriirie muno na ningi muthuriti ankoji andu ni marenda kumenya kiuria giki nguritie waya gwikora ati agikuyu literacy level ndire iguru ria twiciragia riu ri kiu urangire niguo twarania atiriri ni mani wenda guthii kurugama Nyeri no ni aya maraigua uri uroiga ni mani warugama kuria ndio kana mwambaga gwika utuiria wakorora ati andu aya ni language iriku to kuratwika atiriri kaundu kau mugwetire the gap the haves and have not I have not marageria kwamukira narrative ya uria mari
ithuĩ tũhana ũũ kwa mũhiano akorwo nĩ nyendaga kũiya ngathura mũici nĩkĩ ngathura mũici tondũ mweke nyimĩtwo ingĩheo mweke ũcio no njie haya nyendaga gũthura mũndũ wa rũgiti no nĩkĩ ndĩmũthuraga no ingĩheo mweke ingĩtuĩka mũndũ wa rũgiti mũndũ wa bara no tondũ ndirĩ na mweke rĩ ngũthura mũndũ mwendete bara tondũ ingĩheo mweke rĩ mũici gwaru nĩ mweke nyimĩtwo ndaheo mweke na nduĩke gwaru wa gwĩkora atĩ ona thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ tũthuraga andũ arĩa tũrĩ kĩu nĩkĩo kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcokia na ageni andĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kimuri na ũrĩa tũroiga thura ũrĩa ũrenda ona gĩkorwo nĩ wambui wa mĩcore korwo ũcio nĩ ũrona mwega ũgatũma mbunge kana gavana kana MCA rĩu tigũkwĩra ũthure ũyũ kana aca kana kĩama ũcio we mwene ũmũhungure wenda gũthiĩ nginya rungu rwake rũrĩrĩ ũmũrore ũrĩa ahana tondũ ũcio no kwandĩka wĩra wethe andũ aya rĩ wĩra maracaria ona aya tondũ maruta wĩra nĩ marĩhagwo itugu gavana arĩa ena makari na ngombo itugu niguo ndĩrerire he mũndũ wanjĩrire ndĩrenda kũrũgama gavana nĩguo ngĩe na ngombo rungu rwakwa tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyumba ya gũcarĩkĩria nĩ ĩkoragwo ngũrani na nyumba ya kũrerera njui nĩ gũkorwo nyumba ya kũrerera tũcui tũtũigaga handũ hetagwo brooder ũgakorwo ũkĩetha matumbĩ maya twĩtaga fertilized ukaiga macini-inĩ twacarĩka no ũtwethere handũ hangĩ nyumba ĩngĩ ũgekĩra ũrugarĩ-inĩ na tũgathiĩ na mbere na gũkũra. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uwe mwega, eritwa rĩakwa nĩ Janet kuma kwa Lesedi Developers Limited. Ũmũthĩ twĩ mwena ũyũ wa Muthara handũ hakuhĩ nĩ amu kuma harĩa Thika Superhighway nĩ kilomita 7 harĩa ho no ũgerere haha mwena ũyũ wa Thika Makongeni kana ũkĩgĩire haha wĩteithie twakũrĩa mũgũnda mũthaka tũtinangĩtie ploti cia 40/80 ũrĩa gũtũrĩta Muthara phase 6 twakũrĩa na bei bacĩrĩre makĩria ĩrĩa twĩtaga introductory price ya ciringi 550 harĩa ho ũngĩhota kũrĩhaga kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mũgũnda ũgũthiĩ kuona ni o mũthenya nĩ amu tũkoragwo na free site visits kumagia o Monday nginyagia Saturday. Guthi site visit ni ũndũ makiria ni amundu abatara gwika na gututumira SMS ya Kigo Muthara utume kuri 23934 o rĩngĩ ni Kigo Muthara utume kuri 23934. Lesedi Developers Limited, securing your future. Rĩrĩ ikereka ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kimuri horo ĩgiĩ capacity na o mũkenegenaga atĩ macukuru mena goro hena cukuru mwe nacio no ndĩronire
MP ararehera ciana ciringi 100 ndugatinde ukenjuria thio twirie matura maria mari nja muno ya Gikuyu-ini o matiraka macukuru no ni marahuthira macukuru manyu mbeca icio mangiaka nicio marahuthira gweka guthomithia ciana atiriri ankoji kaundu gaka twakora twagweta waya gwikora ati muingi uria ri ndurabatara maundu macio ramera ati githomo kia USAID ati Dr. Wira Vision 2030 you know maybe they're not interested atugatina vata na maundu macio atugatina mundu kumwira gitunguru hwaini watinda atia reke tuge atiriri gutire undu ono mwe takoragwo na positive na negative tarigu nyiri hingo ya Gakuru ri ni marorire mundu na capacity koguo ri ni tuwe kwena mathina maingi ma andu kwaga kurora capacity makarora mbeca no still twina hope twina gwita okay twina mwihoko tondu ni tuonete example yo ya guthura Dr. Gakuru na kwa toroga atiriri ino opportunity tutuhe supportaga ndamo supportaga twakirutaga nake tutana nake fourth floor KCC okay ni ndirera ndwanyire atiriri hingwe nuri ni twike kiundu kira twekirigwa Dr. Gakuru muthure mundu uguka kindu kia mbere mawira na mawira maguthia atiriri polytechnic citu ri tucieri brand ciagire na tuciehenya mwita specialization ino igatwika ni ya giki ino ni ya giki tucoke tuthondeke imwe super technical institute andu aria oge mauma icio tukamarehe ku magathomithio maundu very practical na advanced mandiko maira maja na makurutira industry citu ndenda kuga atiriri twambe tutie kurora mbeca hingo ino turore mutongoria na ni muona haha TV-ini kuri na mutongoria na akawana Ikuru urona mundu muthomu biu no nge haha akuma Kiambu nake muthomu biu na Nyeri andu athomu mena mathomo manene na marutite wira wa utongoria riu koguo ri na turakiaria na Gikuyu gitu ri ndukiheo mbeca iria uraheo ikire muhuko ri no uthure mutongoria ria wagiriire tondu kiri secret ballot no akire hinga tondu riri wale kanya niguo njiraga andu reke ngwira nkonye njira mundu wale mbia cia mundu umuthure no tutikahunjia atiriri uri no ndukamuhe kura akirire ciake ndugo go tondu riri tondu ndihota gukugiria uri ukuhota gwika na kuuri ndirakwira atiriri at least thura mundu reke wagiriire macio mange ndihota kumenya uri ndikugiria to kone njurio ri nie ndiitikanite na ungumania na kuhe andu mbeca ona mwai wa Kibaki uratutigire muthenya ungi ndaheaga andu mbeca na arautire bururi uyu wira mwega muno miaka itandatu tondu miaka 10 ni guthu ari murwaru irengiri ni guthumburana na andu angi mari nao no Kibaki ucio athira kingira kuruta mo university tukineo twina Dr. Gakuru tugathondeke Vision 2030 na riu ni kuonania atiriri still turi na hope ati onkuhana uguo waheana mwana wa ihura ati kuhana uguo landscape hana uguo ri kuri ona mwihoko ati andu anyiri tondu monanirie giko kiume kirigwa Dr. Gakuru no mone ni hingo eno na tonyire ginya na Ikuru no ni twagire guthie twika maundu macio tondu tukwenda atiriri Mount Kenya region twambe at least tugie na example tondu Nyeri for instance ni yari example ya hingo ya mau no yari example ginya tuka second liberation ni turenda tuthondeke third liberation ya economy revolution ya economy ukuria maira moneke ginya maundu maingi manyerere maingi muno ginya ma tourism twina site nyingi muno tugethoreka tourism ginya tourism ya mugithi maundu ni maingi muno mugikorwo ni muguthira mundu uria onete mbere na mundu tahutanite na ungumania umuthi ndenda kuga atiriri andu othe mararuga manyire governor gutiri mundu tari cira either mena cira thaa ici kama kona cira nie ndida kona cira kundu ndimenyaga andu marutaga macira naku mwagithi kugira mandu mena macira niki niki kiratuma atirenda kuga ndothe ni athite mena macira mothe aboroga bila gwani kochi atirere mwende kabuka ECD ri ni gwika safe ha gutiri kindu kina goro ta Gikuyu ni giki urona ha ta guthomithia mwana nathari icio tote PP1 ECD ora kaba guthomithia mwana university to dorakora irakinyia ke ngiri tarai mathabu na arua ni kindu ngiri 17 nginya 20 ucoke wongerere transport ucoke wongerere uniform mafuku
na mabuku yoka 50,000 utare na ciringi 50,000 ndungithomithia mwana tucukuru turona twa ECD hau niho agikuo maratubera hau reke njuge ntuthiete thi muno na gikuyu tugaga iguthua ndongoria tikinyagira mai ni atongoria aria tukoretwo tugithura hau niho matukinyitie Kiambu ri tondu nyamu yo ni ndorete uhoro cio wa ECD ni moru na ndete yo waheana reke njuge nima tondu uria gwikite iria ciari cia public ciothe igitwika neglected itiroragwo ni thiete thukuru ngakora ciana irathomera kirathi gitari na dirisha koguo iraigua heho iroka ikihuraga miruri na haha niho foundation ya mwana riu uria gwikite icio ciatwika neglected ukoneka private sector andu magaka thukuru ciao private icio igatwika ratio standard tondu kwina market no aigua no andu aria megicagire matikuhota ici cia private tondu mbeca icio 50,000 mekuruta ku koguo ciana ciao igathie ino substandard ona mwalimu rimwe gutire kana ona uria urarutana ona ndararutana wega koguo level quality ya education ya ECD ethiete nginya noti reke njuge Kiambu tondu niho njui reke njuge tutire na ECD hau hakuhe mwana foundation tutire nicio private na no andu aria mangi afford gutwara private maratwara private nikio urona riu kuhana uguo kuhana na njuge atiriri riu turoka riu muma hau riu ningi mathie level eyo yengi drop out rate nayo ni very high na tutire 51 riu woka 35 woka 35 na riu ona hau woka 35 ri uria andu aingi mekite kundu kungi county ingi ni kuthondeka training centers ati wagwa ucio tuwo mwisho wa maisha maku ni uguthi urutwo okoro ni plumbing okoro ni maundu ma mahiga maundu ngika we na moko niguo wina kaundu gaku ungika no wonage mbeca na nikio Kiambu ukuona nio among the top 3 in an employment ya youth hadiroga kuma miaka 18 ginya miaka 29 Kiambu is among the top 3 with an employment ya 60%. Tondu haha no 35 ni ma drop hatire mundu wina bata nao maikaraga uguo gutire ndu mekaga na maundu mane meyumiragia tutaru ndagaria kuyuria tiriri mwende kire gigatuma mundu wa Kiambu aumire agaikia kura ri agatongorio ni kiama kana mathina maucio uragweta 60%. Nini kigiki andu mokiraga rucini tauriri muri ndagacoka ko andu mahuragira mutikana njukiri uria mutukiragia tene andu bacukuguira ora wa kunjukiragia thaa 9 tugathurani ndigacoka gukirio tene no mundu ucio ukiraga thaa 9 gwakuri agithie gwaku Kiambu ri kana Nyeri kana kuria Naikuru ri athia guthure niki kimu driver uthie guthurana reke gwire nindiragia na andu first of all kona Kiambu ri uhoro wa alcohol and drug abuse itondu mundu uyu ri atindaga uguo ndari wira ndari ki no ni urona mundu ucio ri ni acenjagia nguo koguo he andu ainukaga acenjia nguo ni ariaga to ni urakiona uria hana no rucini thaa 5 ukumukora hau ni ariirwo koguo we ena tufeca araruta o handu ndika ni waciari yake kana no ena kibao ya kunyua njuge riu mathina maitu ni matukanetio uguo andu amatire wira matindaga makinyua andu aria maramateithia ni maybe aciari kana ki mahe tufeca tunini riu gukagagaya reke njuge haria Kiambu iri umuthi ti handu hega ona hanini ti handu hega ona hanini mutongoria mwega wake no nginya riu tukorwo na mutongoria mwega niguo first of all oko ni training icio tuthondeke ma training schools macio meho tariu kwemba training school kindo thate na matire na equipment uria mutongoria mugi akoretwo agireirwo ni kuona first of all to equip technical schools ici andu aya mwere mabe matonye technical schools majie kwiruta maundu mangika na moko aria graduate aige matari na mawira na tuone uria tugwika nao tariu uri KCB ri project na gukuru ngai cia greenhouses taicio tariu uguo niguo ndirenda gwika ndehe project icio na ku Kiambu
youth acio ri graduate na kire aria mekwenda tondu no nginya mundu ende wira ucio wa kurima na greenhouses monio horo ucio wa kurima na greenhouses meje kurima na tumonie na tuthi na mbere na kuma train niguo tukuhota ona gutigithia alcohol and drug abuse na tuthie tukimagaidaga na niguo tukuhota ku engage youth na development ya Kiambu. Okay, tekatuka kurewe Dagitari Stanley Karaja. Kisumu County aspirants. Ilo ngumu thomera nginya ndaka mwisho nginya Jesu aco. Tusomea nini? Kisumu County ni kura ira Odinga imite. Na brada ni ohe ya Kirisho. Kuria nake deputy president imite. Senator aspirant. Riu nyite karamu rugatiro kinyandikira thie na mahinda riu nyite karamu senator aria murathurire kana auda kana Jubilee kana independent kana Naki Kenya kana the party kana kirwerero Ng'ombe Party of Kenya. Professor Tom Ojienda, Kisumu County aspirants andika waku uria hana kuu kwanyu. Governor Professor Anyang' Nyong'o iwandike governor waku hau. Deputy Governor Dr. Matthew Owili. Kisumu Central Dr. Joshua Oron wadiamenya uria kwa Ngeretha maretwa maya. Kisumu West Dr. Alosa Mbuyu mwana. Kisumu East Dr. Nicholas Oricho na Seme riu no kujiria gani MP Professor James Nyikal. Leure onyite aya atatu. Kisumu Central Dr. Joshua Oron, Kisumu West Dr. Rosa Mbuyu, Kisumu East Dr. Nicholas Oricho na Seme Professor James Nyikal. Acho makoro maria buke. Riu kwa nyure no udurite ni no katika kenyandikira riu anyure eno le Kisumu County. Naya ari wakoneta guku an koji marathiri. Council of Governors re magacemania na Professor Anyang' Nyong'o. Senator cio rathura ri wathi more. Akora na Professor Tom Ojienda. Na tawako kwina thina na kiama kia ODM ugakora Professor Tom Ojienda athiete tawakiri kurugamirira kiama giake kia ODM thina wa magoti. Dagitari Karaja aikuri maramenya maundu maya itondu aya ni wandu arĩa megũkorwo marĩ athamaki anyu either Raila Odinga kana William Ruto kiu nĩ kĩharu gĩthiĩte okuo. Rĩu rĩ arĩa mũrathura nao rĩ nĩ makinyĩtie ikĩro ici Dagitari na ndenda rĩrĩ o ũgĩthamaga na Ikuru tutikoneke tare ona Ikuru turaruga kana Nyĩrĩ rĩ kĩrĩma gĩothe kuma Meru rĩ county ici 10 rĩ kũrĩa mugaga atĩ nĩkuo Ngai akomaga rĩ kuorite ya andũ ao nĩ hanaine na andũ aya. Ina ndathire handu kanitha-inĩ na muhunjera uga ungikona andu watuika comfortable nawe maisha-inĩ watuika comfortable handu na utuire wihenagia you are doing very well ona cogotha ngoma nigetha gukire ati ucogothe ngoma shaitani mukunye ikai shaitani ukimenye uria behavior nigetha ru mudil nake na nigetha uririkane Ngai mugiko ne akinya hau no tutikinyite hau kuratuika twahota guthie baby rori miaka 20 ona 40 uria turathie rika riu rora uria guthiete rora family structure uria twikarite mugiko aciaraga twana twiri kuria maciaraga tutandatu average Kalenjin aciaraga ciana nyingi mugiko aciaraga twiri tuturi ogatabaki oria haha maurutaga mbeca cia kunywa ku ni ciana ciakwa igiriri ngari ndiciganona ona nega iciri horo wa kugura ngari tugiciarwo ithuiri reke ngwire ndimufundithie horo wa social order family kwanyu ithui aria twina kanyamuri twacaririo twi 10 ni ndi mugwanja gwitu guciarwo no ciana iria turaciara ithuiri turaciara twiri na thina uria twarire ri mugikuyu ri no tukiaga mutari ni ati twagirire kuramata utonga witu na indo citu tucoke horo wa githomo ndakwira horo family structure it's contributing na ni ndimugathore ko handu turoraga tukauga ona ni twina fear ndukwenda andu mambe manjiri guciarana makinye ukinye 5 6 turuma guciara gutikagia mefia na mabishofu makatholek uria kwagirire riu ndiuka magacoka na mathie idi takoria turekorire no tugatira tumuciarire kura no kura ri ona cio no njega no provided tuna horo wa wikira structure na andu aitu athomu ndakwira horo wa kiama wathi atia ni tura manage to ni mujaruo
ni wathokire no gutirari kuruta ria kurathire riu ni raigua haha panel ni cirekeragwo no panel ni cirari na ritwa haha kurari gutheria mugikuyu areikira mitugo teyo niki na thina wa mugikuyu ti mundu anja ikirira vacuum mundu ngeingira no cio nio kumaria amanine ohoro wa githomo mugikuyu no mwaka etikire githomo ati ni gia bata tondu mugikuyu anyita mbeca akariki na reke ngwire nginya ona mawakiri maitu gikuyu ati ati tutiri na mawakiri mathomete no mawakiri maitu othe medire mbia mawakiri ma gikuyu matithiaga through the judicial system tarora nigetha utuike thiini wa judicial system ugatuika judge waingirire magistrate ugiikara kuu ukira tubeca tunini ugithie uguo na mbere we ni ugoka utuike judge ni judge aigana oi agikuyu no andu arengi mekite watho ni agikuyu no uria ona we kiria wakiri ndukakoriganirwo mwena uyu ungi uri ugatua cira no ni jaji agikuyu tutiri na jaji turore the future miaka igana ona yukite jaji magakorwo mari agikuyu aigana macira maitu ri no gekaga wathie bunge ri mugaga njigua story cia kegege ndi kana kimitugo yo ndithikiti he mundu kegege no on the other side of the coin mundu cio ri ena capacity ena passion ya kurutira andu aitu wira kuri ari ni mekira andu athomu aria maraikara ugo maikarite njungwa hena muthuri wa kiama arathite handu ndundu ya kiama ya kundu gwitwo na nio mateithagia kundu gwitagwo Luo Nyanza icio igwa Professor Nyang' Professor Ojienda mathi kuri ari ndiakiriho no anjirire mathi macamania athurire introduction chairman wa Monada ari doctor professor ori gutiari mugikuyu no mwe acio mena bia ni moga na makari maranunuha no mugikuyu kana makari maranunuha ni athuri akia na ni leadership me hau introduction ye mokire na ngari muthuri mokire na ngari citagwo momo cithia cikinunuha kana cigithekaga bara riu ni moka no ri cira wanjiria gucirwo ri aya maramonera 18 no kihura golf gukorwo na 18 na 9 maramonera ciothe igiri mugikuyu ri capacity ri uteithika ri utongoria we watuika mutongoria ri ngicoke nginya county itu no atuika governor kana no atuika senator urariganirwo fata mwe atongoria mwagirire kurutira andu wira niki mwanjiriria kumenana day one niki miaka 5 mwatora mumenanite mutikaranirie na members of parliament CDF county government money ciothe cigatuika duplication gabara kahoragwo mbica utuku gacenjagio gibao gabara kana gathondeketwo ni county government noko gakwirwo ni gathondekirwo niki ni CDF base ni MP akiri gibao kionanagia kira gikagirwo guo project no rari yao ma document magathondekwo ungumania wigihite muno kai tutangikara twi hamwe andu itu turutire muingi wira article 1 ya constitution ya Kenya rauga atiriri giti ki uraikarira ri tigiaku uraikarira kwa niaba ya andu aria maguthurire article 1 no mugikuyu ni ariganagirwo guo akona giti ki utari giake na muka na reke ndikae kuria muka muno tururi ona atumia nao ni maragika kiria kana ni na muthuri kana gake na murume yake na murume riu aya angiti andu ni matumiri na ni concept yo ndirenda mu Kenya muhuri kura acenjie tariu ni ndiraingira process ingi ndumirite mbeca ciakwa by the way ndumirite mbeca ciakwa nginya hau nona rigana no cia Jubilee tacha biru atumete mbeca cigana uguo caki tentative mbeca gukiria kiama acha riu cio tutigane nacio tondu tu live na men makunumirira na debia na ndirenda gukiuga muno na bia ndero wena meligo view na meligo taru gukowe idire na kuma haha ri gutuika idire urahuthira ta ukuhuthira ta idi utiri goro utiri kindu kiega na raivita idi marenda ngiri 50 bankers check ya ngiri 50 IBC okay yo no aruta 50,000 yo no ukidutira yo kire muthuri wa bia kuna shida ndio no kari ha arata kwa mebia haya ngiri 50 koya ilore akiri mathaa meri kwanja kia governor ni 500 signatures akiri 2 hours ukai toto ne ngiri igire acha
500. Okay, counties ni 500 na kiria alafu signature girie ni member of National Assembly, county women rep, senator na president ni ogirigire ko kauni ka udu karaithie wa hiyo adu matie gwitira gutuika independent moke gugutupa bane kindu kingi rikuguru already ko gine gwikenia gwikira billboard gukainoro gufundithia andu na ni undu ti ate turahoya dina gatoro ira tundu ni urajitire njuke atidira revise nikuneana simbo daika cigana tuna technology guku itakio ira daika 15 already when you kaniti na ABC dare kanirie tene kugo wako no matumiruo ni no gacaitani engerire ko no ni dare kanirie nao na process na jokeria gatho muno ORPP they are very professional ne ndu eyo ORPP Register of Political Parties kwe madam ta wan derito mundu mwega muno awire systems ne wera dirarutira ikadutire flori wa Kenya a independent mati gerera niki mara gihide tondu andu mareciria guthi kuria makora kwina makina ki noga mundu rali na besha taramenya uria gwikira hakane utirari haki korwo ni woe uria uwi ugaikarire idi reka njuge atiriri I never regret tondu ndi mugikuyu na ni ndenda kurimira githaku gia mugikuyu no githaku giki ri kigia na wathe githaku giki kia mugikuyu na ni nyendaga muno gutetera mugikuyu nigetha mugikuyu ri mathina maria turaria mothe haha mohoro wa mugikuyu ri tugateithikira ku nikio twaciarirwo turi agikuyu nigetha tugateithia ruriri rwitu na twateithia okoro mwena ucio no ware mari reke Ngai nake agatuhingurira mwena hari matuko megũka ri ukarugama weidi reke tuge oria guguthie ri itogithurano ni gigugikwo hari matuko megũka ri ukarugama weidi kana ukarugama ona kiama ringi ngikarugama na kiama ndikarugama na kia mundu ugathondeka giaku gwaka giakwa twake na inyue na aria angi na kiama nyoni andu na ti thiini wa muturire witu ni gukagia ciama cirekoragwo na uma otoria waigua wagatambakia kiuga atiriri hena kiama arari idi no he kiama kim aretikirie ni undu wa mundu no na ngimwiraga atiriri bado hena mweri umwe mucoro hana atiriri thutha wa mweri umwe ni gukorwo kwina ndeyano ya thiini wa coalition no urarugamite na kena ukeragwo wehererai ithuothe tungani haha na possible ona yo ri twaingira independent ri twakinya handu ri negotiation icio ciguka tondu twarugama andu independent mugwanja niki giti kimwe kai tutangiiguana gukorwo kwi mundu umwe tondu ithuothe no gukorwo tukihurunja teke tukeriri ankoji tauda ndaragia na arata kwa a ruriri rwa Shumari marajera ona gutiribia mahuthagira ni muhiriga uikaraga thi ukauga ciana citu ni iriku ni ihiriku iriku ni ciana mambage kuga ni ciana iriku citu twina cio bakiuga ngana tukoragwo nake ngania ngania tukoragwo na ciana cio igasa muno cio tha muthenya umwe ona maitu maingi kurihirwo ni aratao na ndege magakithie bakora thuri kure makerwo kuringana uria tuona ri ni gatagati-ini ka anake aeri kana ni ngania we uthie kungi no no atada gutoma wakora nginya mundu na utuika mubunge tiga hi mbeca iria akihuthagira hi cia tucitaga ta ici cia logistics wakora mundu ucio ni atongorio iyo ni njira imwe gwatuika commission ya ithurano ne yanirira gite urure rutho rugacokanirira hamwe makambire kuga ni ciara iriku twina cio makoka ni mbeca igwetio kana kigikwenda ithuwe mwana ni uyu ugoka ni ite cia jeshi ugoka ni ite anga cia majaji ukauragia ati andu aya niki gutari handu andu aya niki wacoka wathi wakora takaranja nundu uria na indo bari ko na ciana 20 no na igiri no marage ciana nyingi twatufeire ko itondu wao uragithie Nyeri no arora kiundu gikiri tinginya macukuru wakora nginya cukuru ta magu na igiri population ya ikonera thotera ko ni less than 20%. Kwa ciana ira tairira irathimo kindo cira magara matandatu ri ni andu anini thie Murang'a hae thie Alazi kuria kungi ona nginya cukuru maundu maya mokire makigia na igeca ankoji nditwa yora maundu maya ndona maundu meri kari kiuria giako uhoro wa githomo ri kiarire thina Nyeri na Mount Kenya ni miaka 24 ya Moi ya itaheaga andu mathomete mawira andu makiaga hope tondu ona wathoma ndukuona wira tondu matiakeheagwo andu akuma Central Kenya ucio ni undu umwe no kwaga kunyitana gwitu kuri ruriri ri na andu a North Eastern maranyitana ri
nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo acio makorwo makiuga ta marĩ under threat. Andũ othe maigua ta marĩ under threat nĩ mokaga hamwe kũgeria gwĩteithia. No ithuĩ Gĩkũyũ rĩ, he mũndũ watwĩrire ta twĩ mbere mũno, ta tũrĩ oge mũno, ta tũrĩ atongu mũno, tũgĩthiĩ mũndũ akerora we mwenyewe. Tutionaga threat ĩtagwo ta Gĩkũyũ. Tutionaga thũ, tutionaga thũ kana ũgwati. No kana ũgwati. Na thũ rĩ eho nene mũno tondũ tũrarehagĩrwo ya maũndũ ma one man one shilling. Tutironaga. Kwoguo rĩ, tondũ tutirona rĩ, tutirona thũ na eho. Nĩkĩo mũndũ arathiĩ wiki Central Kenya. No ndoiga atĩrĩrĩ, ona bũrũri kana county ko nĩ one mũtongoria ũmwe, na ngũheana ka example kamwe ka bũrũri wetagwo Singapore. Marĩire bahati makĩona mũndũ wetagwo Lee Kuan Yew agĩakorwo nĩ mũndũ mwega, agĩathana mĩaka mĩingĩ, bũrũri ũcio ũgĩcenjia completely. Na bũrũri ũcio ena mathĩna maingĩ mũno, ona ma ũkabira mũru mũno kũrĩ nginya Kenya. Kwoguo na ithuĩ tũrauga atĩrĩ Nyeri, Ngai atũringĩre kĩama tuthure Anko G onanie ngerekano atĩ county no emanage giwa maendeleo ri angĩuka onanie example ya Nyeri ri, o tũrĩa Nyeri onanirie example ya hingo ya liberation, hingo ya Mau ri, tũngĩonania example ya economy ri, ũkuona nginya county iria ingĩ gĩkata ikĩrora njĩra ĩyo. Kwoguo tũrahoya Ngai tũkũrigwo kĩama tuone gavana ũmwe wa Mount Kenya region ũgũcenjia sector ciothe nginya social sector, nĩgetha andũ manjie kuona njĩra atĩ maũndũ no makorwo marĩ tofauti. Nginya andũ acio ũroiga matendaga gĩthomo nĩ marĩthoma, mona gĩkundi kĩnene kĩa andũ kĩandĩkwo iganda-inĩ, na mona kĩngĩ kĩrathiĩ kwandĩkwo mabũrũri ma nja, na mona nginya industry ingĩ kia maũndũ ma tourism. Wonage mũgithi umĩte Nairobi ũkuĩte tourist na nĩ mũkawa, ũgathiĩ wakinya na kĩndũ gacoka. Andũ mona maũndũ ta macio rĩu nĩ gũkũgĩa na change nginya bũrũri-inĩ. Kwoguo tũrenda example. Maũndũ maingĩ answer yumaga kũhenania example o ĩmwe tu. Tondũ rĩrĩ ngĩ nĩ hinya kwĩra andũ ũndũ maigue, no mangĩona ngerekano ĩmwe njega Nyeri kana Naikuru kana Kiambu, hingo ĩyo nĩ gũkũgĩa, no ĩyo nĩyo njĩra njega ya kwĩra andũ ũndũ ũtererĩkanĩra tũra struggle haha kwaria maũndũ maingĩ. Andũ mendaga gũthura mũndũ hana atĩa, andũ mendaga atĩa maũndũ ithuĩ tũrona me mahũthũ mũno, na nĩ tũritũhĩire tũkĩaria ũhoro wamo, na nĩ maũndũ actually mahũthũ mũno, no nĩ maratũritũhĩra. Ngũikĩria no ngĩcoka kũrĩ we mwene Gatabaki na rũgano rũronanirio mũthenya wa ira nĩ Citizen TV ũhoro wĩgiĩ irema iria ciarĩ kuo 2007 na andũ matiraria ũhoro wĩgiĩ early warning ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere ta maũndũ marĩa manekĩka, ũhoro wĩgiĩ hathara ĩrĩa ũkaga gatagatĩ-inĩ ka mbara yanoka thĩinĩ wa bũrũri atumia na ciana. Gĩtũmi gĩa gũkũria kĩndũ kĩu tondũ gĩkĩ ndĩenda gũgũtiga ndakũhithia na njũĩ nĩ gũcokia tũgĩcokereria kũratuĩka kota gwĩkora Agĩkũyũ matarĩ thĩinĩ wa itĩ igĩrĩ iria nene. One, matigũkorwo mena president, na tũgũkerĩkana two candidates no mage gũthura mũnini wake. Nĩkĩ? Tondũ onagĩa president mũrũgire nĩ bure, mũrũgire ti kĩego na nĩ gĩa tũhũ ona mũtirenda. Kwoguo kũrerwo Ruto no athure Musalia, Raila no athure Kalonzo. Ndiũĩ nĩ atĩa mũgeka nĩ kũmũgatwara kura cianyu no mwe nake presidential candidate wanyu. Kũngĩgĩoka gũkorwo atĩ mwĩ minority thĩinĩ wa thirikari, gũcoke gũtuĩke andũ aya nĩ mageithania, tondũ andũ aya manakorwo me hamwe rĩ, Mũgĩkũyũ agakorwo ha. Kĩu nĩ njũĩ nĩ gũkorwo tũgĩcokeria kahinda gatarĩ. Maũndũ maya ithuĩ nĩ twaragia njokere ndauga atĩrĩrĩ, Ruto athure Musalia, Raila athure Kalonzo, Raila ahĩtia candidate tu mũcoke mwathura andũ gĩtheko ta aya mũrathura gũkũ, nao ndũrĩrĩ iria ingĩ ciathura andũ agima thĩinĩ. Na by the way nĩ wega mũmenye atĩ mbunge gũtiaragia Ũgĩkũyũ, na wĩra wa mbunge twakũgaya CDF na Wairumi atĩ ũrĩa mweka hathara mũno atongoria mathuro Ũgĩkũyũ-inĩ tiga kũruma mũthamaki mĩaka ĩna, rĩu ningĩ nĩ gũgoka na kũratuĩkire aramwĩtĩkĩririe tu nĩ tondũ wa kuona ritho, nĩ tondũ wa tha cia mũciari nĩ gũkorwo ngĩũtaragia ũrĩa mũtarĩ acio no mũkamũruma mĩaka ĩna. Ndiũĩ, tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya.
Kari ki ureciria? Ohana ta urathumbuka. Kari ki kiuru? Haiya. Mwi haha. Ohoro uria ndinaguo. Gutire mundu ukuwitikia. Tusahau siasa. Ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Thank you very much. Ino ni ndumiriri kuma Anka Premier Land. Tugicokeria ngatho aigithia othe aria magurire Mamlaka Phase 1 na Phase 2 kuria Maridi. Nitutumurite Mamlaka Phase 3 mugunda uturumite Sabaki River. Guku na ukorie hash avocados, mangoes, passion fruits, korosho na indo ingi nyingi. Ikemwe iturumite rui ni 250,000 na ni zero deposit. Urabatara okurihaga 20 o mweri kwa ihinda ria mwaka mugima. Andu 10 mbere kubook ni maraheo voucher ya SGR return ticket na site visit ni every Saturday. Anka Premier Land Solutions Limited, your premier investment partner. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tugicokereria ati he mundu anjira ati no nginya to nginya gukuringana na candidate kwenda gwikate niki kuratuika ati uria president maraturania na munini wake presidential candidate they are very keen na hii mundu mangihota gutwarana nake thabari miaka 5 nio ene uhoro ucio na hihi andu aria marakimatara gutiri mundu tari kamete yake kana ndundu mwende hau tukwaragia ati agikuwa mahota gwikora tiga giki muratira mukiuga namba ona kia namba mumuroge mutire na bata nakio kugo na namba igire murati yake na nemo kore muruta musaria agituika niwe mari kanena na deputy president na kama thuriti Raila Odinga ni Kalonzo kwi mahitia hau agikuwa magikora ningi ni mari gicirio macoka mathura andu githeko tithe-ini wa senate na tithe-ini wa national assembly na magavana ri hihi matangihota matai na rugwato uraigwa ko rugwato matai andu matai na rugwato ri kandu matangata kwirugamia ri muikwa ukorwa twi handu horu agikuyu kana ni mwena uyu kana ni mwena uyu hatire handu turi na hatire handu turatarwo by the way ona uguo uhoro wa running mate hatire handu turatarwo na tutirokira ho demo shokia thutha hanini ni kwari kindu gietagwo Kikuyu Central Association in the late 50s na ni joyo uguo tondu baba Peter Gatavaki niwe wari the last president of Kikuyu Central Association. Ni twahotete kwibanga agikuyu tukaragia hamwe Kiambu, Nyeri, Muranga, tugathie tukiaragia na magacemanagia na makamenya uria kurathi na mbere bururi. Gwiciria twatereire haria rui rwatereire laini ni hau maundu macio twarina na mbere. Riu Kiambu turoga maitu Nyeri mao ki uguo moyo kari ekire divide and conquer. Ithuothe ri mundu ri akiona agithii na njira yake. Riu tutire hamwe, hatire undu tungihota ona gwika hamwe. Riu tukamenya ni gwathuka tweona thirikari ino kanu wa win tutire kundu ona tutira kucitwo gutire
tukwiyona ni ithu ingi gasha riu na twake hare na tutire hore tutira participate na thirikari ire nene ri hatire handu turatarwo ri twashoka o kiambiriria tutire handu hega ona hanini no nginya tucarie uria tungianjia uguo yetagwo Kikuyu Central Association kanya ni tukure ni tribal kana niki no nginya Agikuyu tucokanirire twanjie kwaria twi hamwe tuone uria tuku exist bururi uyu atariri Karanja umete ruguru ke ndumera kiugo kiu tuguo ka left valley ti ruguru na Ikuru ni ruguru ithue ni Nyeri mukaro ona Kiambu muno tumwetaga andu a ruguru maroiga atia Gikuyu kiroiga atia kwina horo igi negative peace gitumi kwatuika thayo uria mukwetwo muke mwenaguo tondu gutwikaga ungera kumenya bururi uka kwina thayo kana gukagera na bara ro account number 30 etiko kwanyu 32 account number 32 kwatuika mu experience tekirutagwo negative peace kuria andu atamatare macoka kwao kuria andu maugaga matigacoka na maundu macio maita maingi makario muno ni Agikuyu makienda guthikania riu ri ni mwekora irarianeire ati murahandaga mukagetha thutha wa miaka 5 yothe niki tondu ni irarianira ndorere ciana kou na Agikuyu muri thiini wa thirikari ya Jubilee imota gwikora mutari mubangite gwika atia reke njuge tutitoire turi a Ngai no nikio tweiindi Mugikuyu wa Naikuru tutitoire thirikari-ini tondu turore wega muno mundu aroraga uria guikarite Jubilee ndiri kuo Naikuru riu nikio andu angi turerutagira kunyitirira ruriri na kou wenda kuwa ndikona giti ndirona nguhenerie ki ndirona tondu ariri no governor governor ni Ubuntu ugo Jubilee ndiriho ithiti urathi deputy president umuthi interview anda Ubuntu sponsored na Ubuntu gaka ngene karatathi ni arugamitie andu ni arugamitie women rep na MPs naki na aria Jubilee mekirirwo ri ni andu ake kugo cio no tigiti manengerirwo no thiini wa ngoro ciao ri ni Ubuntu na no wega ni muthako wa siasa toga uthaka tuthiite uguo 2017 andu aria mathurirwo tumatare kuma Naivasha all the MPs all the Jubilee 2017 mathire UDA immediately mari na nguo ya Jubilee no thiini wa ngoro ciao mari UDA koguo ri Naikuru ri Mugikuyu wa Naikuru atoire erugamitio uguo na to wa Naikuru mountain ngima othe me UDA tuhenanie niki koguo thirikari ino Mugikuyu haria coreire ri githaku giki turenda gwithondeka ri nikiehera Mugikuyu uria uranengerirwo ri ni agitumira ta nduka ya guthukuma ni athukuma nakio na ndaneciria uhoro wa ruriri rwa rucio na thina wa Mugikuyu kindu kiria gikuria Mugikuyu na no mwaka tuhoe Ngai atwehererie ni wiru Mugikuyu ndangienda kuona mundu muthomu no ni drama hoya tondu riu ni twatukanire Mugikuyu na Ikuru ni 56% na Mugikuyu tene 2013 ari na turore wega nginya mathabu Mugikuyu tene na Ikuru ari 76% 2013 ndarugamite senator ndina data 2022 Mugikuyu aikurukite nginya 56% kabira ici nginya chukite sky invest ko tondu ni kundu kwega kwina maundu maingi kiki na ugatwika tiriri ko gutiri mundu tangirugama ko by the way ona waihura ungiona tiga no ria matuko magithianga ungioka na kire na gimmicks yaku no uthuruo kugutiko na pressure no riu ni ndirahoya andu ana Ikuru tutige kwiyoera for granted ni kahinda gaitu turore mundu na mundu uyu ri wiru ni wake no hekiru atunyitirire aturugi haha rucio tuthi na horo wa peace by the way utikona thina wa peace reke ngwire peace uria thina uria ukagira peace thini wa structure tukaria na rwario rweri warie biu peace ukagira thini wa structure ya uria andu maikaraga tari wathi kundu ta morori andu ni matwikire na subdivision to subdivision
kanyumba kangi haria Moro Elbagon Kamwaura uthie uguo uthie ginya Mau Summit tunyumba oguo tunyumba fani Mugikuyu kuria tuikarite na thiini wa structure ya Kenya ni twaremirwo gwiciria uhoro wa structure ya muikarire na tukaga guthoma ona twatuma tutumite andu aitu mathie murimo ugithi bururi witagwo a France Lourdes ikoragwo 400 kilometers away from Paris no kuma Paris uthiaga go wina mugithi bullet train uthiaga ta kilomita 100 ugakora handu nyumba ingi cia makorofa cirugamite koguo ona security system ikoragwo handu hanini gutire hindi mukahurwo thie Moro ikira hood kana Elbagon ona ndukadate tribal clash nene grokinya cigirite hood ciakie kambere ciakie gakere andu ni mora media mwoke moe tribal clashes aria umwaguthwo no igwa ni gwathuka ni njuga gutikoragwo concept yo ya kiria ni andu kwiyenda makienda indo na kuingata mugikuyu no mugikuyu ni njui na ndamajo nda manyitirira ndi governor wao iyo ni beacon igwikira ya mugikuyu ati tundu tha ici gutire mugikuyu twinake ona ndaturacindana nao Tutu ariri tamarore wega muno andu aruriri iyo ni na kuni kukuria muragira andu agithunguri mugunda ni wathirire ni thanju mukoragwo nacio ona itingari tangiingira kundu kuria gutigarite au no atucambia akireguo watata githunguri githiaga ngarongori agatata ari riu ni kioro kingia nyumba ingia kwatia ona nyumba yako ngari ndingihota kuingira tareke ngurie tiga riu gitita kia president Uhuru wa Kenyatta gikoyo-ini ungihura mucari thiini wa Rift Valley gikuo kiria giakite Muhuru Njukore mwina spokesperson wanyu mwi mundu mungiuga ati issues itarahutia mugikuyu ciothe no nirahutia gikuo kia rugururi ati mwina muthuri ungirugamia issues cianyu tutire tondu thiini wa mugikuyu ndakwira ni wiru muthuri uria urugamaga oguo gutua kwaria akaguthwo nie ndakwira ndi governor ngirugama uguo ndi governor na ndacokia ngai gatho muno ndi kiumbe independent because I'm an independent person ngukohota ngirumirira utongoria tondu ni thomithagia utongoria ciringi yakwa ndanagia thomithagia utongoria na biashara uhoro wa values maadili mitugo tondu iyo ni iraturia ta mugikuyu na thiini wa uruti wa wira na big force yakwa iria cikoragwo cieho ni ndorete mundu huria tukuma haha thabari ya meciria ya mwiri na indo citu ni atia tungitherema koguo wakora thina wa athuri na mugikuyu ri aikarite wakora athuri ciama umuthe kwina giki uyu ni muthuri rucio kaiwa acio tiega acio nio marakurire wakora ni aya ona uyu ni urakurire uyu ni uraugire atiriri aca kaba mwena uyu ungi ati ni undu wake angi ni guthire thina wa mugikuyu twaga gwibanga UDA nia makoragwo me mbere thiini wa UDA akira kangwira wa ihura he mundu uri ukaha akwire stani agira kunengerwo tigiti tondu ari wa UDA ndi mugikuyu thakame rora thio thime okorwo ni uyu guthima no mundu ucio nigetha heo giti na nigetha mathukie uyu tungimunina atia ndiri na scandal ndite ciao ndiri na scandal ngugeta muthuri uyu ngoji igoti ndio rikaraga atia ginya hehe ndigitwaraga ndui nyona mori ori ndatwarie ndereva akiurio half of your body was outside the vehicle when it was in motion akirihio 500 ngimurira ngiri riu ni nyenda tundu ndi mundu wa research ngenda kumenya maundu maya ugakora mundu uyu ri tungimunina atia ni tundu ne invest jubilio uri besha rutite ku arafu makinya haureke ngurikirie nderitu riu maratumira value giakuga uyu ni UDA mall ni ndiramera atiri tha ici I'm the people's mall inywe mumete ati kuria riu besha muikaine nocio mungikorwo nacio nie icio tondu cia kwanyu na ikuru ne cia gutara ikuru na ciratamba thiini wa bururi wothe ne gucoka nguhe mweke wa riri wa kwira andu tondu mathaa makorwo ndio tari guthira marathira wahini ati urenda acha nangi kuri horo wa Kiamburi uri urarugamite mwega witu tureciragia ni witu mwena witu ri na ndikumugweta na ritwa no ni mwetagwo matangi thii na mbere thengio atiriri araziriri ndega mwico atiriri guko ne Kimuri na muthie mugia na imuri cianyu county ciothe muna mwite andu aya mukorwo mukiaria no ni mutikajite thiguka tondu mwena andu ibo aria mukorwo mukiaria nao matura macio atiriri ankoji
itanoka uhoro wa Nyeri mwena mwende na Karanja aiko mari maramenya ati thutha wa mweri kenda gutigakorwo mundu urauga atiriri thingira wa iregi tondu we no na mweke mwenda ndagitari Gakuru guceragira His Excellency President Mwai wa Kibaki eta Mugikuyu na kuratuikaga ati advantage iria gikuyu makorwo mena miaka 20 ni ati ona kuria turogomaga hae na mundu ari iguru ni aratuonagira Mugikuyu ni kuga ati thutha wa mweri kenda mweri 10 11 12 ni ati gwakorwo kwena mundu thingira wa iregi aikono wako kwena githurano kuria kubangitwo utaria Mugikuyu utari Mugikuyu riu ona ciana cia Israeli ni mendetwo ni Ngai ri ni marekereirio mathie desert-ini kundu mone thina nigetha mathome aiko ni maguthoma githomo kinene muno tondu maundu ma ni twarekereirie muno tukimarekereria nginya na miaka 10 irathirire iyo na ndirari thirikari ya Mugikuyu onayo ni twarekereirie muno thuru uguo mwero mukini ndagitari kwenda Mugikuyu arathumburwo ni kwenda gwake na kwoguo ri twaikara turari kuru ire neneri ni tukwionera ni kiboko turahurwo tuthome tuone twina bata wa kwirora za ruriri twitungate tumenye guti mundu twicirege twagire gwiciria na andu ndunge waigua hau hagwetwo wiru uyu ni undu munene muno wa Mugikuyu muthomu na Mugikuyu witubeca wiru muingi muno ndangenda kuona mundu ungi agithii na mbere ndangenda kuona mundu na gaciringi ndangenda kuona mundu gaciringi ka mundu muthomu riu ndithie turarugama andu ara magigukorwo magitunyita mbaru ona ndungimona ithiru turanyitwo mbaru ni andu muingi wana kuria thiini muingi wa gathagu wana ku thiini nimo maratunyita mbaru andu athoma matiratu mena tubeca matiratunyita mbaru matingenda kuona wao mundu muthomu mbere no ucio ni undu muritu muno undigithitie nginya andu ara twathomaga nao mathukuru maya twagithomaga Akagumo High School makiraga oro uguo matira kuhorera thimu nginya kuria ariko jiko rathi atia no ni njui twacinda tondu gucinda makahura thimu ni marenda mawira na ndega mawira na ni njugite maita maingi njukite inoro-ini nie mawira ma Nyeri ma contract system ya twakorwo nayo ya public procurement and asset management gakorwo de bride dikamenya ka wari Kagumo ka wari naku procurement system ya ko bride na tuthondeke tukambuni tuthiririe youth citu tugakihurwo muno ndio andu mawekera campaign we tuguthondeka makambuni tuteithiririe andu aitu mbeu njithi mathondeka makambuni moe maira maingi ma county handu hari andu athomu okay twathi tukirikaga mwende iyo kiuri kiudathie kiuragia ati riu ona tigai gutinda mukigo president ni agathie no rio gukati Mugikuyu irahanaga tari ngano cia marimu rugo niguo kuri na ngeigua kiugo kiwa gweta gatabaki ndwakita kwa kumenya horo wotha makine kuga ate agiko ni maramenya ni kuga ate na gwatuika atiriri ona ngeithi cia namba 2 na Raila Odinga no kona igoka tene ona gukira uria mureciria rondo ni andu moyaine gwatuika ati horo wa kugeithania gatagati-ini ka president na Raila Odinga kwari kurito o uria kwakire kurito horo yigi muthuriti Mwai wa Kibaki kugeithania na Raila Odinga no kogwe kuhuthu makiria gitumi niki urari gikuyu-ini ati mutigukorwo mwena kiama kianyu na mutigukorwo mwena abunge agimata aria muthuriti Raila Odinga arana kana taria muthuriti president arari na abunge ke Jubilee kana uria wire muruti na corona andu akia URP ati twatigwo twiki kibege riu ndutuo twikibege na twikora ningi tuthi uthamaki uria tuturaga turumaga ugakoko kuhana ate ni kuru no reke gucokia thutha hanini ni haria tumite tondu wa riri itugage haria twahitia ni twahitia President Uhuru ri reke tuge uria twikaga succession niguo andu wehera andu anyu ri uka make sure onao ni mababata na maikarira ite icio ci haha iguru reke tuge nie woni wakwa ni ati hau dana hota gutukwa babateria andu niguo akiehera matonye haha iguru niguo gwathiaga tene tari wona hindi ya jomwehera ri ni kwatigirwo na atongoria aingi a Gikuyu mathire na mbere no riu gutire tareke njuge taru Kiambu ri ni twakoragwo na muthuri wetagwo mundu ta Njenga wa Karume ari convener
Njega ngiagwitire kana wiku no nginya ngiathire athuri a mithembe yo atongoria a mithembe yo tukamatienda gutumira indo ciao tutire tukena itonga not itonga not convener ati no ite andu akumanyire na kuria kungi muikare thi mwarie tutire ono mwe riu hau niho tutire tutigukorwo tongoria-ini na tutigukorwo na convener age kuyu ati maritaga andu ukaitwarie koguo wakuruga ati ringa muriithi ruru ruharagane niho twerekeire niho turi hau niho turi na oria mheshimiwa uga riu no twambire tuthome koguo twiharirie guthie Babylon hau atiriri Karanja da mtu athi tugitirihaga uri kugweta muno horo igie biacara niguo no ndo maraturirikania ati ona mabengi ma Mugikuyu na njoi arata itu aria makena mabengi ni wega maigwe to koita kina mweka wa ukimerera kuria mari ati maharaganirio na ciume igire tutagute tukigweta bengi ria athondekirwo well no tuke reality thutha mweri kenda muno andu ni kwa kumaha guthoma ndiria thuri aingi muno arathakwa mari na mabengi umuthi uyu mathirire na ngamaiguira tha muno na ngauga rurini rwa bata githaku ni gia bata no ni twakirekia ira ndari na thuri kuria warubaga na ndaikara uguo ndarie nao ri ndiramera andu aitu turaga biashara na tukaga gwetha utongoria na he muthuri wetirwo Kwame Nkrumah wa Ghana erire andu ni ndathoma kirikaniro na ndamwira uyu seek ye the political kingdom the other things will be added unto you hindi agifaki Mugikuyu ni arugama enterprise iria ciothe ciarugama ti ati ni uria mwendetwo Mugikuyu wambe umenye uguo cikagwa na wiki tondu no uria kwerirwo hindi wengi wagacurie gacurie augire mbeca ciothe cia thirikari ciume haha CBD cithie international bengi ciothe cia international cikioya mbeca bengi cia Mugikuyu cikigwa na cigithira na magithira ati ciagwire na wiki igire eni cigithira na cigithira ni kuroka haha kwina Equity kuroka haha kwina Mount Kenya University kuroka haha kwina maundu maingi muno ma Mugikuyu marugamite na andu amakariganirwo atiriri ni undu mari na wao no Mugikuyu akinya handu akagwa ni hinya wake no tha ingi hena ucio uhuru wanyu wikarite haria mundu agetigira kumukora riu ni ehera mugwika atia thiini wa biashara na biashara icio no mwaka turore thiini Mugikuyu ni muhuri biashara na Ikuru town ino haha andu maguthwo mikawa ke ya tharara no thiini wa miaka 24 yariuka riria yariuka riu ni Ikuru ni anjiria kugia lead riria anjiria kugia lead ni mwarekia ringi na Mugikuyu eriganirwo ni undu wa short term gain ukora wega muno biashara iria tutuire tugite na ndukakuriganirwo niki njohi cia ibango cinyuagwo Gikuyu-ini niki rate of illiteracy ingihite Gikuyu-ini no andu aria makapchaga matihotaga gukapcha wega niki gutuikaga all national schools ciakorirwo ci thiini wa Central Kenya na arafu national schools icio cikiambatirio na ihenya tiate kuko gigutukorwo na macukuru mega magituo national no cukuru ikurikia gutuo national ni auma ti anyu yatuika ya bururi ciana cianyu cikaga guthoma wega cikathi rucithiage ithamirio Mugikuyu atiguha na Mugikuyu ore wa Gatabaki auga Brenda ni aranjira no nginya turikie kuri muingi wa Naikuru ungimera ati ukiuga horo tondu ndikwenda kuimwo mushara thank you ando Naikuru Dr. Stanley Karanja haha #governor ni Stano #Stano ni dawa de dawa ya Naikuru ndirutire ngai akandeithia ngahota kumenya ati ndaciarirwo nigetha ndimumenye ndimwende na hote ndutire muingi wa Naikuru wira na in extension muingi wa Kenya na Africa ngima ndina agenda inya gukorwo ngimweretha ciothe iria turuta Misiri ciokarekana nie de ngirugama governor the independent candidate utire kiama gikajetia mbeca cianyu
mbeca cianyu kihofa cigakorwo cianyu turute wira na inyue muingi wa Naikuru na Ngai nä turathima na kura cianyu ndahoya mahoya manyu gwitikirika kwanyu nä ndahoya na Ngai atuike wega mwende Gatabaki kigo kia mwisho kuri muingi wa ndiendaga kwehia riu nario ati integrity ne hari ori urandienda kwehia muingi wa Kiambu ukimera ukiuga horo andu aitu a Kiambu ni muwi haria turi twina mathina maingi muno ma micii twina mathina maingi muno yuthi ni manyuire dawa na njohi muno andu ni maroranaga na suicide rate nicio cie iguru muno anikio ndiramuria munyite baru niguo turore maundu macio mathina macio twina mo Kiambu na ni tumoi na ni tui atongoria aria makoretwo ho matimarorete ona hanini matigerete ona kumarora koguo nikio ndiramuria munyite baru muthenya uyu mweri kenda wa wenana thaa ithano igikinya mugakorwo muhete gite kiu gia gutongoria Kiambu niguo tuthondeke maundu macio mothe mathukite thengio muno Ankoji gacara wa Kamanga yes ukiuga horo kiuga kumucokeria wa Nyeri wa mbere andu a Nyeri kumucokeria ngatho muno ni tondu ni mujoete kuria gwothe ndirathie mugetikira kwaraniria nani ona itari na mbeca nyingi taria makirutwo na mabesa maingi makuiya ningi kiuria ni riri riria Kibaki anjoire akinyitania na Dr. Gakuru tugathondeka vision 2030 ni akihititie ndahititie nie ndiramuhoya rita ria mbere tuhote guthura gavana tondu tukoretwo na gavana twithureire muthure Gacara Kamanga Kankoji muone maundu matari muona thiini wa Kenya na Africa mathibitari macenjie hari mieri 6 makoma cenjetie gukona iganda o constituency ukona kiganda kimwe kinene na ucoka gukorwo haria na Rumoro gukorwo na nyamwita industrial park twaje process indo icio the tukorwo tukiruta migunda itu tucoke tuthondeke ma polytechnic tuthondeke turutage andu metagwo super technicians makwandikwo iganda-ini icio na angi mandikwo nja ya bururi kindu kia mbere Gacara Kamanga ndakoragwo na ungumania ndagakona ungumania niguo utumaga mabururi mae guthi na mbere Ngai amurathime Thank you tumana Gacara wa Kamanga kuma kura Nyeri aeta Ankoji wana independent ninge mwende Gatabaki kuma kura Kiambu riu kiama gia Safina ari independent na ninge Daktari Stanley Karaja independent ndio tukima nao na inyue ko no tore muno gukimwita inyuothe ndio ne kindu andu ngiri mugwanja marikitie kurugama independent candidates thutha wa githurano nominations iria ciakirikuo na ninge uhoro wigie gukihunjia thayo tuthie na mbere na gukwira andu uguo no na ndauga ndikuga no guthura aca ona digiri yako ina rangi wona ne uraiguithio yo thura ndigoga kwira mundu ate kiama kana mundu aca tondu muri agima na mugutua matua manyu kwandika andu aya ni mawira maretha miaka 5 hoine tukorwo na Professor Ngũi Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 ino wa radio Inoro ngerikina kigo kia mwathani thimo 25 kamariga 14 na 15 mundu wiranagira indo atangihota kuheana ni tamatu na ruhuho itangiuria mbura ukiriria gutumaga munene ateithie mundu acio ciugo njega igucagiriria athamaki kigo kia mwisho Njoroge wagithinjie mwena uria ungi njeragwo ni Mũgĩkũyũ ati ungihunira kwa mukoi wakimatoragera ki waria kwanji ya utito githie kuria kwa mundu uria Njoroge wagithinjie mwega na ni ndakena muno ni undu wa nderetio mukima nao mwena mwende Gatabaki mwena mundu gwitwo Dr. Stanley Karaja na muthiri ucio gwitwo Ankoji kuma kule mwena wa Nyeri to muthikiriria muno ndona andu makiaria no hena ndeto cia tukinyira na hina ndenda ndware mwiroreri uria kurathi na mbere tondu governor wa Machakos ogwitwo Dr. Alfred Mutua ni aroneka ta athamite kiama-ini kia kana ngwataniro ya Azimio na akaingira ngwataniro ya Kenya Kwanza na keto tigwe miario ya arari to ni ciuria aracoke thitha ni kwambite kuruta ndumiriri yake political interests are what are at play. It is not at something personal. And Kenyans will understand because kusema ukweli Azimio wametufukuza. Kusema ukweli. Tabia yao imetufukuza. Na tumeenda mahali tunatakikana. Ukifukuzwa nyumba moja unaenda mahali unapatiwa kitanda na kiti, unakaa chini, unakula pamoja, unalala vizuri, unaoga, unatoka unaenda kufanya kazi. Mahali umetupa huko nje hatutaki, tunaenda mahali tunatakikana. It's as simple as that. And it's a language you'll hear. I think there's another party leaving. Utasikia hiyo press conference either today or tomorrow.
and another one, I think, by Wednesday, Thursday. Same language. So it's not about Alfred Mutua. It is about what we want best for this country. And at times you get into a relationship, alafu unafunguka macho. Unakuta ya kwamba mahali ulikuwa si pazuri, mahali ulikuwa unaona mbaya, actually is actually better and is the best than where you are. No, he's not chasing me. Icio nĩ mbica cia gavana wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Machakos Alfred Mutua akĩanĩrĩra na akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya gũthama kĩama-inĩ kĩa kana ngwatanĩro-inĩ ya kĩama kĩa Azimio la Umoja One Kenya Alliance na akaiga nĩ macainanĩire maratathi na agatuĩka nĩ aingĩra kĩama gĩa Kenya Kwanza kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ William Samoei Ruto. Tuko tũgĩkũmenyithia icio makĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte. No mbere ya ũguo athuri a ndundu ya kĩama kuma Kikuyu nĩ macerire mũthamaki ũrĩa wĩrĩgĩte gũtungĩrwo matathi niguo kuhingia uria gubatie na kũngetia kana hi matathi nĩ mamũkĩrirwo mĩciĩ na gwĩtĩkĩrwo. Mũthamaki acagurirwo nĩ athuri niguo kũrũgamĩrĩra sub county ya Kikuyu ndundu-inĩ ya athamaki ya athuri atandatũ arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa magũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Charles Gĩkuyu Kariuki arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩguo nyitĩrĩre rũrĩrĩ rũrũ o ta ũrĩa ũratũraga kwa jeshi ũthiĩ na mbere gũtungata bũrũri wa. Athuri aya magomanĩte gũcokia makinya mũciĩ thutha wa gũtungĩra mũthamaki matathi na rĩu nĩguo kũhingũrĩra mũingĩ gũceragĩra mũthamaki ũyũ na kwamũkĩra motaro na kĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte kuona mũthamaki tondũ kuma rĩrĩa atungĩirwo matathi tũtihotete gũcokia makinya na thutha, na ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte kũmuona nĩguo tũmũtuge na njĩra ĩrĩa tũkwagĩrĩire kũmũtuga na nĩguo tũhingũrĩre athuri arĩa angĩ a bũrũri arĩa marĩkoragwo makĩenda kũmuona magokaga kũmuona. Nĩ igongona rĩtabanĩtio hĩndĩ ya ũteti na rĩu athuri aya marendekithia gũtabanio gĩthurano gĩa thayũ na ateti kwaga kũgayũkania mũingĩ. Ona rĩrĩ marathiĩ gũcagũra deputy president macagũre kwĩna thayũ na maririkane o ũrĩa gũgũthiĩ no ithuĩ tũgũkorwo kuo. Kwoguo no twende andũ arĩa megũcagũrwo onao makorwo wĩra wao nĩ gwĩciria ũhoro wa bũrũri na gwĩciria ũhoro wa raia to gwĩciria ũhoro wao. Ũrĩa kĩama gĩkuĩte nĩ kĩgeretie gũkorwo kĩ neutral no nĩ hakinyĩte handũ kĩama rĩu no mwaka gĩtue itua nĩgetha kĩheane mwerekeo ũrĩa wagĩrĩire na mũno mũno rĩu kĩama nĩ kĩagĩrĩirwo gĩke ta opinion poll ĩyo wauga kione no kĩngĩrũgamia na kũgĩe gũtarĩ na mwatũ. Gũkĩrĩ ũguo athuri aya a kĩama makiuga nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya makarutaga woni na mendekithia mao harĩ arĩa marĩtongoragia na gũthurwo gũtongoria mũingĩ matũra-inĩ. Etwo nacio mararũgama na nĩ twarĩtie nao tugatereta nĩ gũkorwo aingĩ ao nĩ athuri a kĩama tukamatara nĩgetha mahote gũkinya makinya marĩa magĩrĩire na matikae kũgĩa na ngarari kana mbũĩ rĩrĩa mararia ciugo ciao gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Ũguo ciama iria ici nene ireka rĩ ikarũgamia mũndũ ũmwe cigeka opinion poll na igeka consensus na andũ makaagiri gũkorwo gũtirĩ na mbara nene among andũ arĩa me hau kĩrĩa ta rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tũkorwo tũtingĩgayana nĩ ũndũ wa decision ĩmwe. Kĩama no kĩrũgame na kiuge kũringana na ũrĩa gĩatuĩria nĩ gĩgũthura mũndũ ũmwe na ũhoro ũcio ũkorwo ũnyitĩtwo na ndeto ĩmwe nene mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nega mũno mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti yaku na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano thaa ici nĩ thaa ithano na ndagĩka 13. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya no na ciehanda thaa 7 na gũkorwo haha ngakũria tindania na ithuĩ tucemanie wona ciehanda thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho.
Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Eish, umemaliza high school na tunatafuta kole. Come ni kusho. Unataka kwa the next big thing kwa radio ama TV. Come hapa. Imagine pia inaofa catering. Nyaje wase? Pia kuna driving school. Noma sana. Pia huku kuna cosme what? Cosmetology. Fashion and design. Haiko hapa. Mechanical engineering nini au sio? Yes, sir. And of course, IT. Apply now for Thika Institute of Business Studies. Au sio wase? Ni shesheni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and